nĩoire magũrũ agĩthikwago na kwaragũri akona tũtangĩmũhũthĩra rĩngĩ no nĩ ũkoragwo wĩ Ngai wa ihinda rĩngĩ angĩtĩkĩra gũcoka magomano-inĩ ma bara ndũngĩigua thithi kuoya mũtumia ũcio rĩngĩ na kũmũthondeka na kũmũtua kĩrĩa wendaga akĩrora twĩra thĩinĩ wa kiugo gĩaku atĩ kũmoka kũiya kũnũha na kũraga koguo ingĩrire thĩinĩ wa rũciaro rũrũ akĩiya akĩũnũha na akĩũraga nowe ũkĩte nĩguo tũgĩe na muoyo naguo tũgĩe naguo muoyo mũno makĩria nĩ twagwĩta Someone's crying, Lord, have your way. Someone's crying, Lord, you have your way. Someone's crying, Lord, you have your way. Oh, Lord, have your way. Someone's crying, Lord, you have your way. Someone's crying, Lord, you have your way. Someone's crying, Lord, you have your way. Oh, Lord, have your way. Have your way, my Lord, have your way. Have your way, my Lord, have your way. Have your way, my Lord, have your way. Oh, Lord, have your way. Have your way, my Lord, you have your way. Have your way, my Lord, have your way. Have your way, my Lord, you have your way. Oh, Lord, have your. Kila mtu asimame kwa miguu yake tunapoambia Mungu upate nafasi ndani yetu. Ingia ndani yetu. Have your way, Jehovah Lord. Mighty Lord, have your way. Have your way. Have your way, my Lord. Have your way. Oh, Lord, have your way. Panua mdomo wako tumwambie Mungu, usinipite unapozuru wengine. Naomba usinipite. Gaide neana na kurewe. Ndi mutumia. Ndi Recho Wagari. Doka gukumenyithia ndi kigongona-inĩ gĩa Theophilus Church Githurai 44. Ndanyiha mũno ngĩhera mawĩhia na mawaganu makwa. Ndahoya gutherio na thakame ya Jesu Kristo. Ndahoya ũgĩthamakĩra andũ aku ndũkae kũhĩtũka. Ũkĩarĩria andũ aku ndũkae kũhĩtũka. Ũkĩrathima andũ aku Ngai ndũkae kũhĩtũka ndĩ Recho. Ngai witũ. Ũkĩambararia atumia ndũkae kũhĩtũka. Ũkĩmaririkana ndũkae kũhĩtũka. Ndeneana na kũrĩ wega tũrũme karĩ riri. Ndahoya ndũkae kũhĩtũka na nyũmba yakwa. Mũririkani wa Isiraeli rĩrĩa marĩ bũrũri-inĩ wa Misri. Ngai mũtũra muoyo. Ũkĩaga kũhĩtũka nyũmba ciao. Ĩndĩ nĩ gwathana wathanire. Ndahoya ndũkae kũhĩtũka. Kĩgongona kĩa matu-inĩ ndũkae kũhĩtũka. Mũthamaki ũrĩ tha ndũkae kũhĩtũka. Ũkĩririkana arĩa marakũmathia ũtukũ na mũthenya ndũkae kũhĩtũka. Ũkĩrekera andũ aku mawĩhie na mawaganu mao ndũkae kũhĩtũka. Ũgĩtheria andũ aku na thakame yaku Jesu Kristo ndũkae kũhĩtũka. Usinipite mfalme. Unapozuru wengine naomba usinipite. Unaponena na watu wako naomba usinipite. Unapotamalaki usinipite.
Unapoinua na unapobariki usinipite. Hili ndilo ombi langu asubuhi ya leo. Urodirikana na uririkane family yako. Ndaguthaitha tu. Ndakuhoya ni tondu witha. Wi mutugi na wi mutheru. Wi munene na wi mwihokeku. Ndagutia muno ni tondu wi Ngai. Sinipite Mwokozi, unisikie, unapozuru wengine, naomba inua mikono yako mwambie, usinipite Mwokozi, naomba unisikie, unapozuru Yesu wangu, unapozuru wengine, naomba usinipite. Sema tena, Yesu, Yesu, naomba Thank you, Lord. Ndahoya gutherio na thakame ya Jesu Kristo. Mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ndatheria kĩgongona gĩkĩ na thakame ya Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ndatheria ndungata na ngombo ya wĩra waku Rachel Wangari na thakame ya Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ndungata iria ciothe ikoretwo igĩtungata thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ matongoretio nĩ Pastor Monica, na matheria na thakame ya Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ndamakunĩka na thakame ya Jesu Kristo ĩrĩa ĩtacenjagia na ĩtagarũrũkaga. Nĩ wega nĩ tondũ wa kĩũngano gĩkĩ gĩa atumia. Kwĩ hĩndĩ gũkinya kĩambĩrĩria gĩkĩ gĩthereme. Kwĩ hĩndĩ gũkinya kĩambĩrĩria gĩkĩ gĩthiĩ na mbere. Kwĩ hĩndĩ gũkinya makorwo magĩthiũrũrũka thĩ yothe. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Kĩambĩrĩrio na gĩkĩ nyinyi gĩtiragwo na gĩtinyararagwo. Na tondũ nĩwe mwambĩrĩria wa wĩra, ruta wĩra hamwe na andũ aku. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Jesu mũthamaki wa thamaki, nĩ ndagũtĩĩa.
wĩra ũrĩa ũkũrutwo nĩ ndungata ici nĩ waku, nĩ njarĩtie kĩrathimo igũrũ rĩao. Jehova, ndirĩ kĩhingo na kĩmwe njĩkĩrĩte, ndirĩ irimo na rĩmwe ingĩenja. Ici nĩ ciana cia ũthamaki, na itiĩthira na itikũninwo, na mbara ingĩkamokĩrĩra. Ndarũgama mwanya-inĩ na ithenya-inĩ kũmehereria itu rĩa ũũru, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ wega nĩ tondũ wa arĩa makoretwo magĩtungata kĩgongona-inĩ gĩkĩ, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Tũkĩambĩrĩria ũtungata ũrĩa ũkũrekereria ndagĩka-inĩ na ithaa rĩrĩ, twĩ moko-inĩ maku Mwathani. Jesu mũthamaki wa thamaki thamaka, nderekereria guoko-inĩ gwaku nĩ tondũ wa hinya na ũhoti waku. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo, Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Semeni amen. Kama akiuga ta mũrĩ ahũtu. Bwana asifiwe sana. Arimũ arĩa tũrakoragwo nao, arĩa mararĩ kuo, mũndũ wothe ũrũgamĩte ha gũthomithia oke haha mbere. Thikũ ici ithirĩte, mũndũ ũrũgamĩte haha gũthomithia, atumia mũkuje hapa mbere. Ona kana nĩ kũhoithia matinoka ũmũthĩ, njehere mũbango-inĩ ũcio. Ngirai haha kĩgongona-inĩ. Kujeni hapa. Acio angĩ meko. Rũgamai haha ũguo. Mrs. Matheri, ndĩrenda mũrũgame mũndorete. Ona acio angĩ nĩ moke, acio mena haha. Pastor Margaret, Pastor Monica, Reverend Abai moke hanini. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ aromũrathima. Ndereta acio me wabici, na Ngai witũ amwĩke maũndũ mega nĩ tondũ wa gũkorwo mũrũgamĩte mwanya-inĩ. Tokoka hau ũguo ndona ta harĩa angĩ mareyongerera. Mũndũ ũrũgamĩte haha akarutana, agathomithia atumia, kamwacoka. Ingĩrai tu mwĩho. Nĩ njĩtĩrwo Pastor Monica na haha narua. Bwana asifiwe sana. Kanitha barariai moko manyu na igũrũ kũrĩ ndungata ici. Ngai nĩ tondũ nĩ ũtũũraga muoyo na wĩ mwĩhokeku. Aya nĩo mararũgamaga na mekũrũgama na megũthiĩ na mbere na kũrũgama mwanya-inĩ magĩthomithia atumia, magĩthomithia ndungata na ngombo cia wĩra waku. Nĩ wĩra mũritũ marutĩte, nĩ ciugo cia hinya marĩtie, na niĩ ta ndungata na ngombo ya wĩra waku ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Ndamekĩrĩra rũirigo rwega rwa mwaki wa Roho Mũtheru na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ũrutani wothe marutanĩte, mahoya mothe mahoete, reke magũkinyĩrĩre gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Na ciugo iria marĩtie kĩgongona-inĩ gĩkĩ, Jesu witũ ũciume thutha, tondũ nĩ umaga ciugo cia andũ aku thutha. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao, ndaria ũtugi waku igũrũ rĩao, ndaria wĩhokeku waku igũrũ rĩao. Maruo marĩa mangĩkorwo makĩgerera thĩinĩ wamo, Jehova Ngai ndĩmatigithũkanĩtie namo, na ngamehokera wĩra ũyũ ũthiĩ na mbere ndũgakinye mũthia, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru.
ndamamũra na rĩamũra rĩa matu-inĩ, ndametĩria rũirigo rwega rwa hinya wa Roho Mũtheru, na ndamahingũrithĩria njĩra cia mĩthemba yothe iria ingĩkorwo ihingĩtwo nĩ ndaimono. Kĩambĩrĩria gĩkĩ nĩwe wĩna kĩo Ngai, twarana na atumia aya Mwathani. Ngai wakwa mekĩre hinya, meciria mao reke matiganathũkio nĩ ndaimono, rũrĩmĩ rwao reke rũtikanatuĩke rwa njuku kana rwa irumi, no reke rũtuĩke rwa gũkũgathĩrĩria mwene thayũ. Reke matuĩke a gũtaraga atumia arĩa angĩ anyinyi ũrĩa maandĩko maroiga ũhoro wa atumia arĩa akũrũ thĩinĩ wa ibuku rĩa Timotheo, atĩ na inyuĩ atumia aya akũrũ taragai atumia arĩa ethĩ nĩ tondũ wa mĩthiĩre mĩagĩrĩru na ya kanitha. Paulo akĩona atumia akũrũ nĩ agĩrĩru manyitĩrĩre wĩthĩ wa atumia. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa atumia aya, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra o toguo ndungata yaku Paulo yoigire, na akĩmaigĩrĩra mũrigo mũritũ, ũguo noguo naniĩ ndamũigĩrĩra mũrigo mũritũ wa kũrĩithia karũru gaka kanini, atumia aya ethĩ na aya nyinyi, nĩgetha matungate Ngai ũrĩa ũtũũraga muoyo, nĩgetha matirĩrĩre nginya mĩciĩ yao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Kũrĩa mũrohetwo nĩ muohorwo, kũrĩa mũrahingĩrĩirio nĩ mũhingũrĩirwo, kĩrĩa kĩragiragia mũthiĩ na mbere nĩ mũgũthiĩ na mbere thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. O ũguo mwarũgama na kanitha wa Ngai, mĩciĩ ya ariũ anyu ndĩkaharaganio nĩ Saitani, mĩciĩ ya airĩtu anyu ndĩkaharaganio nĩ ndaimono, ũkũrũ-inĩ wanyu nĩ mũriumaga ngogoyo. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha. Nĩ ndagũtĩĩa Ngai wa igũrũ nĩ tondũ wa wĩ ũthurĩte atumia aya, ndamatigithũkania na ũru wothe wa ndaimono na wara wothe wa mũcukani, na warĩa marathikagĩrĩria mahingũre matũ mao, mahe mbuguĩro, mahe gwathĩka, ndũkareke momie ciongo ta ũrĩa ibuku rĩa Jeremia rĩroiga. Inyuĩ mũratarwo tarĩkai na mũtikae kũmia ciongo cianyu. Ndaregana na ũmũ wa ciongo thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Wĩhokeku waku reke wonekane, hinya waku reke wonekane thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ũrutani wothe ũrutanĩtwo nĩ waku, wĩgocithie naguo Mwathani. Nayo mbeũ ĩno mahanda nĩ gũkũra moko-inĩ mao makĩonagĩra, nĩ gũkũra mĩciĩ-inĩ yao makĩonagĩra, makiumagara na makĩhũndũka. Nĩ ũrĩ marĩithagia, nĩ ũrĩ koragwo wĩ Ngai wao, nĩ ũrĩ twaranaga hamwe nao, na aya matikuĩra njĩra ta mũka wa Jakubu. Aya nĩ mekũinũkia ciana mĩciĩ, aya nĩ megũkinya mĩciĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndagũtĩĩa na ndagũkumia nĩ tondũ wa tha ciaku Ngai. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge mũtikĩhũrĩre Jesu witũ rũhĩ rwega. Mwathani arogocwo mũno. Bwana asifiwe sana. Ndiroĩ no mũrutane onokorwo mũtiranyonaga harĩa ndĩrarĩ o kuo. Bwana asifiwe sana. Na kĩrĩa gĩ thĩinĩ wanyu gĩtikaiywo nĩ ngoma. Na Pastor Monica ũkinyĩre o hau. Bwana asifiwe sana. Pastor Margaret ũkinyĩre o hau. Mrs. Matheri ũkinyĩre o hau. Margaret ũkinyĩre o hau. Bwana asifiwe. Tadirikania rĩtwa Mama Kim. Enake ate Pastor Joyce, Ngai akũrathime. Be Steve. Oh, Pastor Steve, Ngai akũrathime. Pastor Gladys. Nilian Christopher. Ũrĩa wa gũkũ. Enake ũyũ. Rĩu we nĩwe ũrĩtagwo mama wa mbuĩ gũkũ. Ngai akũrathime.
Kesia tata wa juici Ngai akurathime, tata wa yogati Ngai amurathime na mweke wega. Bwana asifiwe sana. Horerai atumia aya magegania ruhi. Ugai marathimwo ni Ngai na maturire Ngai. Bwana asifiwe sana. Na haha noho he kuma timu iria turiumagaraga nayo matura-ini, tondu ni tuona twina andu mangiruta wira. Mwathani arogocwo muno. Bwana asifiwe sana. Riu haria kanitha ukinyite no nginya ubange wira, tondu waga kubanga ni ukubangwo. Na tugateithika muno tondu Pastor Margaret toka haha wike kanitha uguo. Bwana asifiwe sana. Eka kanitha uguo. Thiini wa kanitha-ini witu ni umwe registered mwena-ini wa thirikari, uguo egukorwo ari official member gatagati-ini ka andu aigana. Chairman, Bwana asifiwe sana, egukorwo Bishop John Githire, Secretary Reverend Lecho Wangari, Treasurer Naomi Muthoni, member number 1 Pastor Margaret Karaja, member number 2 Pastor Gathu kuma kuria Njatha-ini. Acio nio recognized ni government thiini wa Theophilus Church, nio directors kumanagia riu guthie nambe. Bwana asifiwe sana. Uguo waigua ni wetwo kiama-ini kia nene ukeiguithania na Pastor Margaret angikwariria kuri nie ni ukuhitu. Bwana asifiwe sana. Oiga nduri mwega ngetikia nduri, tondu riu haria nginyite njetereire kurehagirwo uhoro metha-ini ni andu agi. Nake Reverend Lecho ukahaha niwe director munene, niwe secretary general thiini wa kigongona-ini kia Theophilus Church. Bwana asifiwe sana. Itari kuo niwe wiki na niwe registered secretary thiini wa thirikari. Bwana asifiwe sana. Uguo ti undu wa ungumania kana undu wahi, tondu kanitha haria ukinyite ni urabatara riu mubango, no niwe ugukorwo arugamiriire mwena-ini wa administration, senior administration officer. Yes sir. Yes madam. Bwana asifiwe sana. Uguo discipline ciothe nginya ciahunjia iregeraga ha. Mwathani arogocwo. Riu nie na nie ni ndikire mwene giti na nie mwene kioneki. Hallelujah. Na ihinda no rigukinya andu acio tuma introduce officially na maheo badge cia kanitha nigetha tuthondeke wabici ya kanitha, tondu wabici ni turite yagagite no riu ni rugame. Bwana asifiwe sana. Na ni wega ni tondu wa Pastor Margaret gukorwo akihitukirio mahoya-ini akonekana no uyu ni akinyaniritie ithimi wega, uguo no atuike official mwega. Uguo ndona ikuru muri arathime tamaka Pastor Dani akiaga kuhituka mutumia wake akahituka. Bwana asifiwe sana. Ngai witu amurathime na mweke wega. Wira uria murutite ni murutite wira mwega na ni murutite wira wina Ngai. No ni hari undu umwe ngwenda kumwira. Mutumia uria woiraga thakame amenetwo nginya ni arume. Bwana asifiwe sana. Amenetwo nginya niki? Tondu nginya kununga ni anunga. Akimenya arume aria othe ni mandega na ni mangararia. Mwathani arogocwo. No ni kuri na mundurume, hallelujah, utangiirio ngoro ni nie. Ni kuri na mundurume utanginyarara. Alafu anake ihinda riu mahanaga wa ihinda ririku mendaga atumia atongu. Ugai ameni. Akirothiriria akiona indo ciake ciothe ni thiru, uguo gutire mundu ungi amwehutire. No kugiginyana gwake agitiga arume aria mamwendaga na thutha, aria mamunyururagia na thutha, agitwikania gatagati-ini ka arume kahora kahora, agitwikania gatagati-ini ka arume, agithie thutha wa Jesu Kristo, akiuga uyu niwe mundurume ukirete arume aria angi othe, na nginya ona nguo ciake ni ire na hinya. Ugai ameni. Ona nginya nguo ciake ni ire na ki? Ni ire na hinya. Acihutia murimo wa thoni ugithenga. Bwana asifiwe sana. Aria muhutitie gicuri kia honokio kia Jesu Kristo
atumia othe akigongona giki thoni cianyu ni ithengetio kumeneka kwanyu ni guthengetio thiini wa ritwa ria Jesu tondu ni mwikite undu wa guteithia Ngai. Mwathani arogocwo. Ndukae kumaka nduri kindu ati ni tumarigo wendagia. Ndukae kumaka nduri kindu ati we ni mbembe uhihagia. Gicuri kiria hutitie nikio gigutuma nginya thamaki magutie na mature makuririkanaga thiini wa ritwa ria Ngai ithe, Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru. Ugai ameni. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Magoro manyu marogia na hinya mugerere gatagati-ini ka madagitari mumacokie na thutha. Mugerere gatagati-ini ka arume mumacokie na thutha. Mugerere gatagati-ini ka anake mumacokie na thutha. Na nĩ mũgũkinya kũrĩa mũrathiĩ, nĩ mũgũkinya harĩa mũrorete thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Na gũtirĩ mũtumia ũtekumĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mũtumia ũyũ ndamakire tondũ ndagĩtarĩ nĩ ciagĩte kũmuona rĩngĩ. Appointment cia ndagĩtarĩ nĩ ciathire tondũ indo ciothe nĩ ciĩkĩte atĩa. Haleluya. Kĩhingo kĩrĩa kĩrĩirwo, mbari ĩrĩa kĩrĩirwo, rĩrĩa nĩrĩo nĩ Jesu Kristo mũrũ wa Ngai athiri atuĩkanĩtie ta hatarĩ kĩndũ, na ihingo ciothe ikĩmweherera, andũ othe makĩmweherera, arutwo a Jesu makĩmweherera nĩgetha akahutie kĩrĩa erirĩirie kũhutia. Nawe harĩa werirĩirie gũkinya nĩ ũgũkinya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru. Nĩ ũgũkinya kwa hinya wa Ngai, na maya magũrũ matiĩhingĩrĩrĩka, gũtirĩ kũndũ mategũkinya. Thĩ ĩno yothe ya Ngai mũrotuĩkania mĩhaka, mũrotuĩkania ng'ongo ciothe nĩ tondũ wa kũhutia gĩcũrĩ kĩo rĩ hinya. Bwana asifiwe sana. Ona mũtekũira ngoro ĩro cio mũriganĩtie, ithuĩ tũtikũira ngoro. Atumia oigai na hinya, ithuĩ tũtikũira ngoro. Ona arũme mairio ngoro nĩ ithuĩ, ona maigua thithi nĩ ithuĩ. Ithuĩ nĩ twahutia gĩcũrĩ na nĩ tũgũtuĩkania. Kũhutia gĩcũrĩ nĩ nguo. Mwĩre kũhutia gĩcũrĩ nĩ nguo. Ũguo nĩ gũkinyĩra ũhonokio harĩa wagĩrĩire, na nĩ tũkinyĩrĩte thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, na nĩ tũamũkĩrĩte thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ihingo ciothe mwanekĩrĩrwo mĩciĩ-inĩ yanyu, mbaria ciothe mwanekĩrĩrwo ũtungata-inĩ. Bwana asifiwe sana. Ciothe nĩ njeherie. Tungatai Ngai, tũrĩrai Ngai, mwĩnyihĩriei Ngai tondũ ndacenjagia kana akagarũrũka. Bwana asifiwe sana. Jesu akĩigua nĩ ahutio, akĩũria nũ ahutia, arutwo ake makiuga aya anabii nao no makũrigithie. Andũ na nĩguo marĩ aingĩ. Bwana asifiwe sana. Arenda kuga ndaraigua gĩtindĩko, ndona kwĩna jamu ya andũ. Aya anabii na Bwana asifiwe sana. Gũtirĩ atumia mekũhunjia ta atumia Theophilus thĩ ĩno yothe. Bwana asifiwe sana. Mbegũ ĩno mwahanda ĩgũtherema nginya mĩciĩ-inĩ kwanyu, ĩgũtherema nginya matũũra-inĩ manyu, ĩgũtherema nginya mĩhuko-inĩ yanyu. Mũkũhunjia nginya na indo cianyu, na mũtikũhoya rĩngĩ, mũtikũrĩra rĩngĩ, mũtikũigua kĩeha rĩngĩ. Nĩ ndohora mĩhĩndo yothe ĩrĩa ĩngĩkorwo muohetwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Bwana asifiwe sana. Na wakorwo wĩ mũtumia wĩ mũthuri ũrũaga wathiĩ ũtungata, ũmwĩre nĩ haku. Ũkunĩkanga moko nĩ kũgũtha ndungata ya Ngai. Bwana asifiwe sana. Ũkiunĩkanga moko niĩ ndirĩkĩ no ndinamwĩra mũkĩreme. Mwathani arogocwo. Ngai aromũtũria na mwĩke wega, na njĩra cianyu ciothe Ngai arocihingũra. Bwana asifiwe sana. Nĩ mũtumia ũrĩkũ wĩna twana haha? Twana twĩrĩ tũnini, ta nĩ twĩtwo twana twĩrĩ tũnini twa kũu Sunday school. Na mũtikae kũnoga, ndikwaria mũno ũmũthĩ tondũ nĩ mũrakĩona ta ndĩna skati. Gĩthomo ti gĩa atumia. We ndikwenda gũcinũrwo hwaĩ-inĩ.
na githomo kiuma gia tumia ri niki gwikaga muthe. Bwana asifiwe sana. No na githe to nginya ngihure muhuri githe marwa to nie ngicainaga na ngaheana mutikirute wira ta ndeherwo twana twiri tunini na tukireherwo twana ri ndi thiini wa ibuku ria Luka 8 kwambiriria 43 uri ukunoga no aikare thi no andu memere tiganite ungigwa ni uranoga no ikare thi no igwa wina hinya wa Ngai urugame ni wega. Maandiko maroiga atiriri na mutumia watuire oiraga thakame miaka 12 waninite indo ciake ciothe akienda athondekwo ni athondekani na ndahotire kuhonio nio ona umweri agiuka na thutha wake akihutia ciohe cia ndigi cia nguo yake na kahinda o kau liuriro riu ria thakame yake ligituma nake Jesu akiuria atiri no wahutia tori ucio muriganitie no wahutia na othe makana Petro na aria mari nake makimwira atiri munene witu kai kirindi gitegukuhatika na gigakuhihinya. Bwana asifiwe sana. Nowe Jesu akiuga atiri asa ni hari mundu umwe wahutia nigukorwo ni ndaigua nyumitwo ni hinya. Mwathani arogocwo nigukorwo ni ndaigua nyumitwo niki haria muhutetie kigongona kia Ngai kiroimwo ni hinya uke iguru rianyu na kimwariririe njira-ini cianyu ciothe thiini wa ritwa ria Jesu. Ukai twana twa Ngai ukai haha. Mwathani arogocwo ona ni mweka wega mwarehe kahina kairitu mamu ako hebu afanye mkono hivi mamake huyu kijana mama ako huko ako na hapa nyuma. Bwana asifiwe sana. Toka hapa Pastor Margaret no hota kuya kana guoko guo no kumugu okoya kaigirira haha no hota gwakua tageria kane karitu na no tulirora gatumia ria mena hinya kanyite wega gaka kage na uhota gukoya one ugu toka Mrs. Matheri ukaigirira haha woerwo ri ni ukuhota gukoya. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo tathie nginya haria. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo mutumia ndahurukaga athia akuite ciana ciake atia. Mwathani arogocwo na ni ndaingira nyumba ndirenda kumenya ni akuite cia ni ngoria atiri ni gaturugite ni ngoria atiriri tukuo twakwa ni tutheru ni ngoria atiriri ciana ici ni ireire no ukue ciana ciihutu. Mwathani arogocwo atumia mangikuwa kanitha wa Ngai na moko mao meri wira ni uhuthaga. Mutumia angikuwa mucii na moko make meri wira ni uhuthaga. Mutumia angikuwa ciana na moko make meri maundu ni mahuthaga. Moko manyu marogia na hinya wa gukua maundu maria mothe Ngai amwihokeire. Bwana asifiwe sana. Na niĩ na haha thutha korwo ni Reverend Lecho ni ingia cuhire to nake mundu rume akinya he mutumia ahanaga ka. Bwana asifiwe kana tiguo haya kana tiguo korwo ni Reverend Lecho ni ingia cuhire tukuwa turiki Ngai arohe moko manyu hinya Ngai arohe mere yanyu hinya no tungata uria wothe mugutungata na kiria mugukuwa na moko manyu mothe Ngai witu aromutongoria maundu-ini mothe na Ngai witu aromwikira hinya na mbari iria ciekiritwo irohinguka ciothe mwaciona thiini wa ritwa ria Jesu ciamuona ikamweherera thiini wa ritwa ria Jesu. Atumia ingi ni mateithitie micii yao ni mateithitie aria maciaranirwo nao ni mateithitie aciari yao no hangicoka hagie thina athinikanagio muno. Muroaga guthinikanio ni Ngai ona mwathinikanio ni kirindi. Ngai uyu ndekumuthinikania ona mwathinikanio ni micii Ngai ndekumuthinikania. Ngai aromutirĩrĩra wega wa Ngai uromuigana
no tugi wa Ngai uromuigana oyo wathinekanirio ni athondekani ni tondu ni ahara na indo ni ciathira agithinekanio ni itura tondu oikaine ta gitonga no tonga ni wathira no akinya hari Jesu akihemberia honokio wa Jesu Kristo agikuwa Jesu na mwiri wake na moko make mere akiohorwo cioho-ini iria hetwo ona wahemberia honokio ni okuohorwo cioho-ini iria wohetwo thiini wa ritwa ria Jesu mucii waku ni okuohorwo wahemberia honokio ciana ciaku ni ikuohorwo wahemberia honokio maundu maku mothe ni mekuohorwo wahemberia honokio amukira hinya mweru wi mutumia thiini wa ritwa ria Jesu no hote gukua murigo uria wi waku na iguru riri rieru riragutongoria na ri confirm wira uria uraruta thiini wa ritwa ria Jesu hurirai Jesu witu ruhi na Ngai amweke maundu mega ugai amen semeni amen. Bwana asifiwe sana. Nimanengerwo microphone ya mageithanie meke kanitha uguo muthie muikare thi karai the kanitha. Mwathani agoshwo. God is good and all the time, and that is his nature. Marĩtwa makwa njĩtagwo Ruth wa Maitha kana nyina wa Ng'endo na ndĩ mũhonoku. Amen. Amen. Bwana asifiwe. Jesu anenehe. Ndamucokeria ngatho nyingĩ mũtumia nĩ ũndũ wa chairlady witũ na Pastor Monica na Reverend Rachel na Bishop kumwĩta na mũgetĩkĩra. Ngai amũrathime. Njĩtagwo Kezia Wanjiru. Mwathani agoshwo kanitha. Atumia Mwathani agoshwo. Ndamugeithia inyuothe thiini wa ritwa ria Mwathani witu Jesu Kristo. Hama ritwa ngetwo Helen Waithira na ndi muhonoku. Bwana Yesu asifiwe. I thank God sababu ni undu wa muthenya wa muthi nyama ritwa njĩtagwo Lilian Christopher na ni nyenda Kristo ni undu wa kuhonokia na ngamwira ni wega matuko mau aratuheire those easy siku tatu ni tondu uria twokite muthenya ucio ringi twokite angi marithi no ni undu wa kiugo kiu turaheirwo na Ngai arathagathagite tukiigue ni gituteithikite. Praise God. Mwathani agoshwo kanitha. Praise God. Hamaretwa makwa njĩtagwo Pastor Gladys Mungai nyumĩte kanitha wa Blessed Blood Chapel Duberi. Ngai wa mwamwĩke wega. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Kwa majina ni Flora Muthoni ama Bibi Steve na nimeokoka. Nĩ ngatho ndĩracokia nĩ ihinda rĩu tũraheirwo rĩa thikũ ithatũ. Nĩ ngenete mũno na ngakĩka thĩinĩ wa ngoro yakwa. No harĩ ũndũ ngũmuongerera ũmwe wĩ thĩinĩ wa thaburi atĩ gũkena nĩ mũndũ ũrĩa ũtatwaranaga na ũtari wa andũ arĩa aganu na ndarũgamaga itinda-inĩ cia andũ arĩa atendi. Ngai aromũrathima inyuĩ mũrokire tũragwatanĩra hamwe na arĩa ithe witũ nĩ tondũ Ngai nĩ atwĩkĩte wega. Ngai amũrathime. Praise God. Mwathani agoshwo. Njĩtagwo Pastor Joyce kuma Nakuru ndĩ rungu rwa Pastor Mrs. and Mr. Daniel Karaja tutungataga kuu Nakuru na nĩ twendete Ngai na mwĩ karibu Nakuru nĩ tũmũkĩona nĩ twathiĩ handũ hangĩ nĩ mũgũka gwitũ. Ngai amũrathime. Mwathani agoshwo. Jesu agoshwo. Marĩtwa makwa njĩtagwo Lucy wa Rũgũrũ kana Mama Kim na nĩ nyendete Jesu nĩ tondũ wa kũhonokia. Nyumĩte Nakuru kwa Pastor Dan Karaja na Pastor Margaret na Ngai amũrathime nĩ tondũ atumia kumanagia no mũthĩ. Ngai nĩ amũgarũrĩire mũtũrĩre o toguo atũgarũrĩra mũtũrĩre. Ngai wa muoyo amũrathime. Mwathani agoshwo. Mwathani agoshwo rĩngĩ. Hamarĩtwa njĩtagwo Margaret wa Geci
na ndĩ mũhonoki. Thoma kanitha wa Theophilus Naikuru, rungu rwa Pastor Dan na Pastor Margaret Waithira. Ngai wa muoyo amũrathime, inyuĩ mũretĩkĩrire gũka, inyuĩ mũrehothire mathaa manyu. Ngai wa muoyo amwĩke maũndũ mega. Thikũ icio mũrokire ti wĩra wa tũhũ mũrarutire. Ngai aromũrĩha kĩndũ na kĩngĩ. Ngai wa muoyo amũrathime. Bwana asifiwe. Njĩtagwo Rusi wa Matheri na ndĩ mũhonoku rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Asante. Praise God. Mwathani agocwo. Ngetwo Pastor Margaret, nganyiha mũno ndĩ mbere ya ndungata ya Ngai, Bishop Jane Gĩthiri na Reverend Rachel na Pastor Monica na atungatĩri othe, nganyiha mũno na ngacokeria Ngai ngatho nĩ gwĩtĩkĩrĩka ona mũgatwĩta thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ. Ngai amũrathime mũno Bishop na amwaramĩrie mĩhaka na merirĩria ma ngoro cianyu akorane namo, na inyuothe arĩa mũrehothire, angĩ marahothaga bundles ciao magĩtwĩrorera, angĩ marokaga, ona arĩa matanahota gũka, angĩ nĩ mawĩra marĩ. Ngai amũrathime na amwĩke maũndũ mega, na nĩ ndĩretĩkia Bishop wĩra ũcio wahe tondũ nĩ kibali mbere ya Ngai. Ngai nĩ ekũhotithia kũũruta, ndĩtigĩrĩte Ngai. Mũrathimwo mũno nĩ Ngai. Amen, amen. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Pastor, wakuma kũrĩa wĩtagwo kũ? Ndubeli. Mwathani arogocwo, teka kanitha ũguo. Ta mere atĩrĩrĩ, ũrĩa twaitire maguta gũkũ thĩ, ũkĩmoya, ũkĩmehaka, ũgĩtona, ũgĩtona. Taria hanini andũ aya maigue. Kamwa mũhingĩra kameme. Nĩ kega. Jesu anenehe. Hamaretwa makwa rĩngĩ nĩ Pastor Gladys Mũngai. Niĩ ndĩ ũmwe worĩa ũhonete. Mwathani agocwo. Gwakoragwo kwĩna mahoya kũrĩa Kawangware, ngoma akarũa na niĩ ndigathiĩ. Mwathani agocwo. Hĩndĩ ĩrĩa teroragĩra TV ya Theophilus, ndĩ ũmwe wa mũrata wa Reverend Rachel, no ndanjũĩ. Praise the name of the living God. Magĩtangatha kwĩna mahoya kũrĩa njatha-inĩ, ngĩũkĩra na ngĩra Ngai, tondũ Kawangware ngoma narũa na niĩ na njikaraga Nduberi, rĩu haha mahoya moka nĩ Ngai wacokia mahoya makwa. Mwathani aheo goci. Ndĩ njĩra tuokire through faith, twĩna mũthuri wakwa, mbia ngoma nĩ anyitire ngari ĩna maguta manini, akĩnjĩra akũnginyia kũu na kanitha wa Theophilus njatha-inĩ thũtioĩ harĩa ũrĩ. No Reverend Rachel nĩ ataragĩria andũ akamera hena handũ mũrĩkora nduthi mũkĩre. Mwathani aheo goci. Twakora andũ acio nduthi magĩtwĩra kĩrai wĩ harĩa ũguo. Rĩtwa rĩa Jesu rĩngĩrotũgĩra. Ngari itũ Ngai amĩkinyirie through faith. Jesu anenehe. Mũthenya ũcio warĩ mũthenya wa magegania mũno, tondũ ngĩũka nĩ nderaga Ngai, kaĩ baba ũtangĩreka mahoya maya moke Kiambu. Mwathani agocwo. Noguo nĩguo Ngai ekire. Rĩtwa rĩa Jesu rĩnenehe. Gũgĩtuĩka mahoya ma Matheri marĩkoragwo me njatha-inĩ. Mwathani aheo goci.
Muthenya wa kiumia cihanda thaa 2 cia utuku nguruka-ini nikuo mugambo wa Ngai ukoragwo nikuo kirira kia Ngai ikoragwo bishop nikuo horo wa Ngai ukoragwo koguo turingiraga kuu nguruka-ini tugathikiriria Ngai na tukaigua mugambo wa Ngai. Nio kiumia cihanda thaa 2 cia utuku tabarĩra-inĩ ya ngurunga ndikanirwa munyathi makiga biashara maigaga nginya na ngimahithite ahunjiao na mahithite nginya na aciariao tondu aciariao tiega tukiarĩrĩria maũndũ o marĩa matukonie ithuĩ ati kugwatwo ni kirumi ni mundu uria wakoma na mutumia wa ithe ucio ni nyina mutumia wa ithe ni kuga atiriri ni step mother totiwe guciarite gataru-ini karia twikoraga thiini wako no wikore gataru-ini ga thina na no wikore gataru-ini ga utonga nacio ndereti nĩ cia mwanya. Nake Zipora akĩhiũha kũgimaria mwanake wake agicoka akihutia Musa na gakonde kau ga thakame. Musa no nĩ gũthahathahire ndagĩka ĩyo araika makĩmweherera to nĩ ahutio nĩ thakame na harĩa he thakame he kĩgongona na nĩ athaha. Tugathoma na ngerekano. Thahu nĩ mũru mũno. Ngai ĩno ya Amoni Ngai ya Milikono ni Ngai njũru mũno na andũ nĩ mamĩoyagĩrĩra bishop atiruoro ũguo ati tondũ gwĩka kĩ nĩ ta mũndũ wĩkaga masturbation just a handshake nĩ wathaha nĩkĩonaga Isiraeli maugaga akonino maugaga iganĩra family altars na nĩmo maroho marĩa manyitĩte ũtonga wa ngũrwe thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ũcio wothe maya mothe na mangĩ maingĩ nĩo kiumia cihanda thaa 2 cia utuku tabarĩra-inĩ ya ngurunga ukireherwo nĩ Bishop John Githiri na Reverend Rachel Wakuria. Ndukahetũkwo. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Rĩrĩa mathĩna na moritũ moimĩra mũtũrĩre-inĩ witũ nĩ tũiguaga tũgĩtangĩka mũno. Mahinda-inĩ ta macio twagĩrĩirwo tũhoyage tũtegũtigithĩria na tũmenyithagie Ngai maũndũ marĩa mothe twendaga, o ta ũrĩa ibuku rĩa Ngai thĩinĩ wa Athesalonike wa mbere 5:16 kinagai hingo ciothe, hoyagai mũtegũtigithĩria na mũcokagie ngatho maũndũ-inĩ mothe. Ũguo nĩguo Ngai ekwenda kuma kũrĩ inyuĩ arĩa mwĩ thĩinĩ wa Kristo Jesu. Nĩ mũthenya wa Friday tarĩki 4 mweri wa Novemba kũrĩa kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ Marũrũi Ngomongo. Tũramwĩtĩra mahoya maitũ ma o mweri nĩmo monthly prayers marĩa tũgatongorio nĩ Bishop John Githiri. Ngai arokuohora cioho-inĩ ciothe iria wohetwo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Magongona mothe ũrutĩirwo ma ndaimono maroharagana. Ndarekereria mwaki wa Roho Mũtheru, ndarekereria mwaki wa Roho Mũtheru ũcine na ũtuange magongona mothe ma ndaimono. Na Reverend Rachel Wakuria. Ndambararia kiugo gĩaku, ndatia hinya waku Ngai witũ, nĩ ndatia ũtheru waku, nĩ ndatia ũthamaki waku, nĩ ndatia ũnene waku, nĩ ndatia presence yaku. Wĩ mũtugi na wĩ mũtheru. Ũkai tũgoce Mwathani. Njoya igũrũ nĩndĩmũbacanie wanandirĩrĩra, mũtirima wakwa wananjarĩrĩria, ona itarĩ ikuhĩ amwe. Nĩ twagũthathaiya mũno, twakũnenehia mũno, twakwambararia mũno, tũiga wĩ Ngai mwega, wĩ Ngai mũtheru, wĩ Ngai mũnene. Tucemanĩtie haha twarĩrie, tũigue uge waku, tũigue uge waku na tũmũhe mabataro maitũ, tondũ twahoya twĩ gũkũ thĩ twĩtĩkĩtie na tũtarĩ na ũcuke ngoro-inĩ nĩ atũiguaga. Ririkana nĩ Friday ya tarĩki 4 mweri wa Novemba mwaka ũyũ wa 2022 kũrĩa Theophilus Church Njatha-inĩ Marũrũi Ngomongo kuma thaa 2 cia rũcinĩ. Jehova moragĩte mwana wa mbere, wa kerĩ, wa gatatũ,
Hokinya wakana oyo ne oragani hokireta wa Sauro na wewa iguireza huyo thapagia huyo theragia Woka na muthui waku mutumia mwana ona ginya murata mwigwatire irathimo cia Mwathani inyuothe mwe anyite ugeni. Theophilus TV Murata wa Ngai. Theophilus TV Murata wa Ngai. Thikĩrĩria inamatu na mũmenye na ngoro atĩ kĩgongona nĩkĩo kĩrutaga andũ arĩa nene na arĩa nini ũkombo-inĩ wa mehia na gĩakagwo bũrũri-inĩ wĩkĩrĩkanĩro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Mũthĩnjĩri ũrĩa watũire bũrũri wa Kanani nĩwe waũrathimire na akĩwambũra. Iburahĩmu akĩrwo nĩ Jehova thiagake gĩthĩnjĩro kũu thĩ ĩyo yarĩ irathimo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Hĩndĩ ĩrĩa Jakubu atũire kwa Labani nĩerirwo nĩ Ngai ambate Betheli harĩa eĩtĩire, akiuga we nĩegwakĩra Jehova gĩthĩnjĩro, akĩhanda igana gĩitĩrĩria maguta. Kĩgongona
makaĩra Ngai mamũng'etheire. Jerusalemu yainagwo andũ othe magĩtahwo. Ya Yesu Kristo. Magĩtwarwo Babironi magĩtũũra kuo mĩaka mĩrongo mũgwanja Ngai agĩconorithia Jerusalemu itũũra rĩake itheru. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Danieli akĩrĩra mũno akĩrĩrĩra mahĩtia na mehia ma mĩhĩrĩga 12. Jehova akĩra Danieli no mũhaka moime kuo magakĩre karũthĩ ya irathĩro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Mwathani witũ akorire ndũrĩrĩ cia thĩ yothe ituĩtwo ngombo cia mehia nĩ mũcukani. Akiuga ene amaruta ũkombo-inĩ mambate bũrũri warĩa me muoyo ũrĩ irathimo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Kũu nĩkuo rĩu ithuothe twakĩirwo gĩthĩnjĩro na kĩrĩkanĩro gitũ nĩkuo gĩikaraga. Arĩa meho na arĩa angĩ matarĩ maraciarwo Jesũ amerire nĩambata gwaka gĩikaro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai
rĩtwa na kĩrĩkanĩro gĩake nĩ theragio mehia mothe nĩ ũndũ wa thakame nĩ ndĩhandĩte wega ihiga-inĩ rĩa Jesũ
ngoro eno unjererie ruo. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Rĩrĩa mathĩna na moritũ moimĩra mũtũrĩre-inĩ witũ nĩ tũiguaga tũgĩtangĩka mũno. Mahinda-inĩ ta macio twagĩrĩirwo tũhoyage tũtegũtigithĩria na tũmenyithagie Ngai maũndũ marĩa mothe twendaga, o ta ũrĩa ibuku rĩa Ngai thĩinĩ wa Athesalonike wa mbere 5:16 kinagai hingo ciothe, hoyagai mũtegũtigithĩria na mũcokagie ngatho maũndũ-inĩ mothe. Ũguo nĩguo Ngai ekwenda kuma kũrĩ inyuĩ arĩa mwĩ thĩinĩ wa Kristo Jesu. Nĩ mũthenya wa Friday tarĩki 4 mweri wa Novemba kũrĩa kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ Marũrũi Gomongo. Tũramwĩtĩra mahoya maitũ ma o mweri nĩmo monthly prayers marĩa tũgatongorio nĩ Bishop John Gĩthire. Ngai arokuohora cioho-inĩ ciothe iria wohetwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Magongona mothe ũrutĩirwo ma ndaimono maroharagana. Ndarekereria mwaki wa Roho Mũtheru, ndarekereria mwaki wa Roho Mũtheru ũcine na ũtuange magongona mothe ma ndaimono. Na Reverend Rachel Wakuria. Ndambararia kiugo gĩaku, ndatia hinya waku Ngai witũ, nĩ ndatia ũtheru waku, nĩ ndatia ũthamaki waku, nĩ ndatia ũnene waku, nĩ ndatia presence yaku. Wĩ mũtugi na wĩ mũtheru. Mũkai tũgoce Mwathani. Joya igũrũ nĩndĩ mũbacanie wanandirĩrĩra, mũtirima wakwa wananjarĩrĩria, ona itarĩ ikuhĩ amwe. Nĩ twagũthathaiya mũno, twakũnenehia mũno, twakwambararia mũno, tũiga wĩ Ngai mwega, wĩ Ngai mũtheru, wĩ Ngai mũnene. Tũcemanĩtie haha ũtwarĩrie, tũigue uge waku, tũigue uge waku na tũmũhe mabataro maitũ, tondũ twahoya twĩ gũkũ thĩ twĩtĩkĩtie na tũtarĩ na ũcuke ngoro-inĩ nĩatũiguaga. Ririkana nĩ Friday ya tarĩki 4 mweri wa Novemba mwaka ũyũ wa 2022 kũrĩa Theophilus Church Njatha-inĩ Marũrũi Gomongo kuma thaa 2 cia rũcinĩ. Jehova moragĩte mwana wa mbere, wa kerĩ, wa gatatũ, nginya wa kana. Ũyũ nĩ ũragani ũkĩrĩte wa Saũlũ, nawe waiguire tha, wĩothambagia, wĩotheragia. Gũka na mũthuri waku, mũtumia, mwana, ona nginya mũrata mwĩgwatĩre irathimo cia Mwathani. Inyuothe mwĩ anyite ũgeni. Theophilus TV, Murata wa Ngai. O mũthenya wa kiumia ciĩhanda thaa 2 cia ũtukũ. Nguruka-inĩ nĩkuo mũgambo wa Ngai ũkoragwo, nĩkuo kĩrĩra kĩa Ngai gĩkoragwo Bishop, nĩkuo ũhoro wa Ngai ũkoragwo. Koguo tũrĩingĩraga kũu nguruka-inĩ tũgathikĩrĩria Ngai na tũkaigua mũgambo wa Ngai. Nĩo kiumia ciĩhanda thaa 2 cia ũtukũ tabarĩra-inĩ ya ngurunga. Ndikanirwo mũnyandũ makĩiga biacara maigaga nginya na ngĩmahithĩte ahunjia ao na mahithĩte nginya na aciari ao, tondũ aciari ao tiega. Tũkĩarĩrĩria maũndũ o marĩa matũkoniĩ ithuĩ. Atĩ kũgwatwo nĩ kĩrumi nĩ mũndũ ũrĩa ũgakoma na mũtumia wa ithe, ũcio nĩ nyina. Mũtumia wa ithe nĩ kuga atĩrĩrĩ nĩ step mother, to tiwe gũciarĩte. Gatarũ-inĩ karĩa twĩkoraga thĩinĩ wako no wĩkore gatarũ-inĩ ga thĩna, na no wĩkore gatarũ-inĩ ga ũtonga. Nacio ndereti nĩ cia mwanya. Nake Zipora akĩhiũha kũgimaria mwanake wake, agĩcoka akĩhutia Musa na gakonde kau ga thakame. Musa no nĩ gũthahathahire ndagĩka ĩyo, araika makĩmweherera.
to nĩ ahutio nĩ thakame na harĩa he thakame he kĩgongona na nĩ athaha. Tugathoma na ngerekano. Thahu nĩ mũru mũno. Ngai ĩno ya Amoni, ngai ya Milikono, nĩ ngai njũru mũno na andũ nĩ mamĩoyagĩrĩra Bishop atĩ rĩu ũro ũguo atĩ tondũ gwĩka kĩ. Nĩ ta mũndũ wĩkaga masturbation. Just a handshake. Nĩ wathaha. Nĩ wathaha. Nĩkĩonaga Israeli maugaga Akorino maugaga iganĩra. Family altars. Na nĩmo maroho marĩa manyitĩte ũtonga wa ngũrwe thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ũcio wothe. Maya mothe na mangĩ maingĩ nĩo kiumia ciehanda thaa 2 cia ũtukũ tabarĩra-inĩ ya Ngurunga, ũkĩreherwo nĩ Bishop John Gĩthiri na Reverend Rachel Wakuria. Ndũkahĩtũkwo. Theophilus TV, mũrata wa Ngai.
nĩ mũthenya mũnene wa gĩathĩ kĩa Mwathani. Gĩathĩ gĩtheru. Nĩ mũthenya mũnene wa gĩathĩ kĩa Mwathani. Jesũ nĩ mũrĩithi. Nĩ mũthenya mũnene wa gĩathĩ kĩa Mwathani. Nĩ mũthenya mũnene wa gĩathĩ kĩa Mwathani. Nĩ mũthenya
mwathani na utheri munene na mugabo na gĩtuo gĩthima gĩtheru gĩa gwĩthambwo nĩ ndũrĩrĩ ciothe. Akinya itũũra rĩa Korinitho amerire matuĩke ngoro ĩmwe matige kũgayania mwathani Yesu thĩinĩ nĩ gĩtina kĩmwe. Amatarire akĩmathaithaga akĩmera andũ arĩa marĩ na Musa mabatithĩrio itu-inĩ nĩ Ngai nĩguo marũmagĩrĩre Musa. Ngai amaheire rwĩga rwa mana na akĩmahe gĩthima kĩa Roho matuĩke njamba na momĩrĩrie maũre rũrĩrĩ macini-inĩ. Ombire Ngai ya mũhianano makĩruga iruga mamĩgoce magĩikara thĩ kũrĩa na kũnyua magĩcoka magĩũkĩra kũina. Acio matiakenirie Jehova matetire macokio Misiri na magĩtharania makĩũragwo ngiri 23. Na ithuĩ tũrĩa twĩra kũmakĩra nĩtwetwara mwĩtwa na arĩa magatũmacambio nĩ andũ matikoerwo rĩkanarĩ. Na ithuĩ tũrĩa twĩra kũmakĩra nĩtwetwara mwĩtwa na arĩa magatũmacambio nĩ andũ matikoerwo rĩkanarĩ. Oh, hallelujah. Jehovah du hotagwo yore hinya moige. Hallelujah. Negeretie nenemeto negeretie nenemeto negeretie nenemeto munene waita niwe ndehokera negeretie nenemeto negeretie nenemeto negeretie nenemeto munene waita niwe ndehokera. Kiugo kiroiga gũtirĩ mũtĩ wa mbara ũthondeketwo igũrũ rĩakwa ũkahotana mũrũi mbara ndũĩra mbareno. Negeretie nenemeto negeretie nenemeto negeretie
ugite na uge waku thu ingigoka na njira imwe ugacihurunja na njira mugwanja munene waita niwe ndehokera Sihora igasikimanero nendumanene munene waita niwe ndehokera Jesu araukie ubete thiku tatuo nyumba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Sayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Iburahĩmu nĩakona ũtugi wa Jehova kene tondũ nĩguo akaingĩrio mwĩtwo na irĩkanĩro. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Sayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Thiũrũrũkĩirio nĩ ũhoti na rũhiũ rumĩte kanua rwakanageta kĩmũrĩ. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Sayuni kĩrĩ
kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Mĩako yakĩo twĩoe gĩtuĩke mũcibi wake, ningĩ nyitio ũhoro wa makanjũgũ maya ũthamaki. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩ ikamemendwo na igandĩ rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Ciana cia ũthamaki gathinĩkanio kwa ngoma, kĩeana kĩnyarirĩka kũu nĩkuo igacemania. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩ ikamemendwo na igandĩ rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Kĩrĩa mũndũ aigĩte ngoro nakĩo gĩkamũtongoria, gĩtĩkĩrwaga muoyo nakĩo gĩgwathiĩ kwa ngoma. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩ ikamemendwo na igandĩ rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩ ikamemendwo na igandĩ rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Ngai we mũhihinyi, we mũthondeki, we mũmbi wa rĩũmba, nĩguo ndagũtua. Ndĩũhihinyĩte, ndĩũthondekete, ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩa ũngĩenda. Ngai nĩ arĩ njĩra ingĩũgeragia mũndũ, ingĩ irĩ na ruo na maithori, tondũ ũrĩ mũmbi Ngai na mũthondeki, ũhihinya ũgatigĩrĩra nĩ ndagĩrĩra. Ngai we mũhihinyi, we mũthondeki, we mũmbi wa rĩũmba, nĩguo ndagũtua. Nĩ ũhihinyĩte, nĩ ũthondekete, ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩa ũngĩenda. We mũthatũri, mũtumia wa Manoa, atũire arĩ thata na nyuaga njohi, ũkĩmũnyita na guoko gwaku, ũkĩmũtura ũkĩmũhihinya akĩgĩa Samsoni. Ngai we mũhihinyi, ona ningĩ we mũthondeki, we mũmbi wa rĩũmba, nĩguo ndagũtua. Nĩguonete, nĩũhihinyĩte, ũgathondeka, nĩũthondekete, ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩa ũngĩenda. Nĩũndurĩte, ũgathondeka. Saũlũ atũire arĩ mũnyariri wa kanitha waku na ndungata ciaku, ũkĩmũnyita na guoko gwaku, ũkĩmũtura ũkĩmũhihinya agĩtwo Paulo. Ngai we mũhihinyi, we mũthondeki, we mũmbi wa rĩũmba, nĩguo ndagũtua.
Daudi agegotwa we niwe ihiga rĩa ihonokero rĩake tondu wamugereirie harĩ Saũlũ ũkĩmũthondeka ũkĩmũtura gĩtũmũthamaki Ngai we mũhihi Ngai we mũthondeki we mũmbi wa rĩũmba nĩguo ndagũtua tondũ harĩ niĩ nĩũhihinyĩte nĩũthondekete ũkanduro kandua ngĩenda Ngai we mũhihinyi we mũthondeki we mũmbi wa rĩũmba nĩguo ndagũtua nĩũhihinyĩte nĩũthondekete ũkanduro kandua kĩrĩa ũngĩenda ũkanduro kandua Ngai kĩrĩa ũngĩenda ũkanduro kandua Ngai kĩrĩa ũngĩenda Theophilus TV Murata wa Ngai. Rĩrĩa mathĩna na moritũ moimĩra mũtũrĩre-inĩ witũ nĩ tũiguaga tũgĩtangĩka mũno. Mahinda-inĩ ta macio twagĩrĩirwo tũhoyage tũtegũtigithĩria na tũmenyithagie Ngai maũndũ marĩa mothe twendaga, o ta ũrĩa ibuku rĩa Ngai thĩinĩ wa Athesalonike wa mbere 5:16 kinagai hingo ciothe hoyagai mũtegũtigithĩria na mũcokagie ngatho maũndũ-inĩ mothe. Ũguo nĩguo Ngai ekwenda kuma kũrĩ inyuĩ arĩa mwĩ thĩinĩ wa Kristo Jesu. Nĩ mũthenya wa Friday tarĩki 4 mweri wa Novemba kũrĩa kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ Marũrũi Ngomongo. Turamwĩtĩra mahoya maitũ ma o mweri nĩmo monthly prayers marĩa tũgatongorio nĩ Bishop John Gĩthire. Ngai arokuohora cioho-inĩ ciothe iria wohetwo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Magongona mothe ũrutĩirwo ma ndaimono maroharagana. Ndarekereria mwaki wa Roho Mũtheru, ndarekereria mwaki wa Roho Mũtheru ũcine na ũtuange magongona mothe ma ndaimono. Na Reverend Rachel Wakuria. Ndabararia kiugo gĩaku, ndatia hinya waku Ngai witũ, nĩndatia ũtheru waku, nĩndatia ũthamaki waku, nĩndatia ũnene waku, nĩndatia presence yaku. Wĩ mũtugi na wĩ mũtheru. Mũkai tũgoce Mwathani. Joya igũrũ nĩndĩmũbacanie wanandirĩrĩra, mũtirima wakwa wananjarĩrĩria, ona itarĩ ikuhĩ hamwe. Nĩtwagũthathaiya mũno, twakũnenehia mũno, twakwambararia mũno, tũiga wĩ Ngai mwega, wĩ Ngai mũtheru, wĩ Ngai mũnene. Tũcemanĩtie haha ũtwarĩrie, tũigue uge waku, tũigue uge waku na tũmũhe mabataro maitũ, tondũ twahoya twĩ gũkũ thĩ twĩtĩkĩtie na tũtarĩ na ũcuke ngoro-inĩ nĩatũiguaga. Ririkana nĩ Friday ya tarĩki 4 mweri wa Novemba mwaka ũyũ wa 2022 kũrĩa Theophilus Church Njatha-inĩ Marũrũi Ngomongo kuma thaa 2 cia rũcinĩ. Jehova moragĩte mwana wa mbere, wa kerĩ, wa gatatũ, nginya wa kana. Ũyũ nĩ ũragani ũkĩrĩte wa Saũlũ, nawe waiguire tha, wĩothambagia
Wiatheragia. Woka na muthui waku, mutumia, mwana, ona ginya murata, mwigwatire irathimo cia Mwathani. Inyuothe mwe anyite ugeni. Theophilus TV, murata wa Ngai. wa kuabudiwa ni wewe, wa kuinuliwa ni wewe, mtakatifu ni wewe. Tunakuabudu, tunakuabudu, tunakuabudu tu, tunakuabudu mfalme. Fungua kinywa chako, mwabudu Mungu, linue jina la Mwenyezi Mungu aishie milele. Na kupenda uliyeniumba na kupenda kwa moyo wangu wote, uliyeniosha na ukanitakaza mwili wangu na kupenda, uliyeliandika jina langu kwenye kitabu cha milele na kupenda. Mungu wangu, nitaishi kukuabudu milele na milele. Wewe ni Mungu mkuu, wewe ni mweza yote, wewe ni Mungu mkuu. Ninakuabudu tu na kuinua tu na kutukuza tu, nikisema mtakatifu ni wewe. Wimwihokeku, wimwihokeku Gai, wimwihokeku Gai, wimwihokeku Gai, wimwihokeku Gai. Na kuabudu kwa mawazo yangu, na kuabudu kwa matendo yangu, na kuabudu kwa mwili wangu. Wewe ni Mungu mkuu. Haleluya. Ninakupenda, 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 ninakupenda na kutukuza milele. Wewe ni Mungu mkuu, uabudiwe milele. Thank you. Ningwendete Yesu wako, ningwendete, ningwendete na ngoro yakwa yothe, wiciragia utuko na muthenya. Ningwendete Yesu wako, ningwendete, ningwendete Yesu wako, ningwendete, ningwendete na ngoro yakwa yothe, wiciragia utuko na muthenya. Ningwendete Yesu wakwa, ningwendete. Tumora kanua gaku muinĩrio mwĩre ningwendete Yesu wakwa, ningwendete, ningwendete na ngoro yakwa yothe, wiciragia utuko na muthenya. Ningwendete Yesu wakwa, ningwendete.
Theophilus TV, Murata wa Ngai. Nakupenda Mungu wangu, nakupenda kwa moyo wangu wote. Negwadete gaturume kaleliri, weorogamete guoko-ini kwario kwa Ngai mwene hinya wothe. Negwadete na ngoro yakwa, wewe ikareire gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki, ndeganaga na maũndũ mothe ma thĩ, nĩ tondũ ngoro yakwa nĩkwendete. Nĩkwendete rĩrĩa ndĩrĩ andũ he andũ aingĩ nĩkwendete, rĩrĩa ndĩ wika nĩkwendete. Ũrogocio wambarario aratakwa nĩmoĩ nĩngwendete. Ciana ciakwo nacio nĩcio nĩngwendete. Nakwendire na ngoro yakwa yothe, nĩngwendete. Jesu wakwa nĩngwendete. Haleluya, nĩngwendete. Jesu wakwa nĩngwendete. Haleluya, riba sheka yande. Haleluya, na ngoro yakwa yothe ũciragia ũtukũ na mũthenya. Nĩngwendete Jesu wakwa nĩngwendete. Anĩrĩra na mũgambo waku ũmwĩre nĩngwendete. Jesu wakwa nĩngwendete. Hatarĩ kũringĩrĩrio nĩngwendete. Na ngoro yakwa yothe ũciragia ũtukũ na mũthenya. Nĩngwendete Jesu wakwa. Anĩrĩra na mũgambo waku ũmwĩre nĩngwendete. Jesu wakwa nĩngwendete. Haleluya, nĩngwendete na ngoro yakwa yothe wĩciragia ũtukũ na mũthenya. Nĩngwendete Jesu wakwa nĩngwendete. Tumbũra kanua gaku mwene nĩmwendete. Nĩngwendete, nĩngwendete, nĩngwendete na ngoro yakwa yothe, nĩngwendete na meciria makwa mothe.
riba sheka yande yendere masheka yande rima yande dagotea gai dakobararia gai dakori mayunda ramamasia dakori makuyante negwadete rabi negwadete rima yandere mamasia kuma goroine akwadenye negwadete. Hallelujah. Weshiragia otuko na modenya negwendete Yesu wako negwendete Yesu wako negwendete Nangoro yakwa yothe shiragia otuko na muthenya Yesu wako nakupenda. Thank you, Lord. Twakwenyiheria muno Ngai, nitwakugoca muno muthamaki wa thamaki, we uiyuritwo ni tha na utugi, nitukwendete Ngai, twanarira twoiga nitukwendete Mwathani, nitukwendete Muriithi mwega, gutire Ngai ungi tawe. Thank you Jesus. Twambararia moko maitu na iguru twoiga wi mutheru, twanarira twoiga wi mutheru, twanarira twoiga wi mutheru Ngai, wi mutheru Ngai, wi mutheru Jehova, wi mutheru mwene uhoti, wi mutheru mwene hinya, wi mutheru mwene thayo. Thank you Lord. Pastor Monica, kuja hapa mbele tuombe na wewe. Pastor Monica yuko wapi? Thank you Lord. Ngai ni njũĩ wĩ mũtheru. You are faithful God. Tulia maru hau Pastor Monica. Ngai tondũ nĩ ũrĩ tha na tondũ nĩ ũrĩ hinya, mbara ĩno yothe kwerekeirio kũrĩ mwana ũyũ nĩ ndamenina Mwathani, ndamwĩkĩrĩra rũirigo rwega rwa mwaki wa Roho Mũtheru, ndamũtigithũkania na arĩa manyitanĩte moko magĩciria nĩ mekũmũng'aũrania, ndamũhanda wega kiugo-inĩ gĩaku. Nĩ thengio nĩ tondũ wa kũmũhotanĩra, nĩ thengio nĩ tondũ wa kũmũtoranĩria, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ kũrĩ maranyitanĩte moko makĩona ũndũ ũyũ totekũhinga, nĩ wahinga na nĩ warĩkĩrĩra, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Rekaniai moko manyu na mũhingũrie maitho wega, muone ũrĩa Ngai ambararagia andũ arĩa enda kwambararia, muone ũrĩa Ngai atũgĩragia andũ arĩa arenda gũtũgĩria, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ thengio mũthamaki wa thamaki, nĩ arĩa metengete na magakorwo mekeheri-inĩ nĩ tondũ wa Monica. Ndathatĩria mbara ciao rĩera-inĩ, ndathatĩria ciugo ciao rĩera-inĩ, ndamwĩkĩrĩra rũirigo rwega rwa mwaki wa Roho Mũtheru thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na tondũ Ngai ruta wĩra hamwe na Pastor Monica,
nĩnjarĩtie kĩrathimo igũrũ nĩ tondũ wa gwakanwo nĩ marakara nĩ kũrĩ matarakoma magĩtũngana tũnyũmba twĩ nduma we Ngai mwĩhokeku Ngai mũigua tha mĩario yothe ĩrĩ rĩera-inĩ na irumi ciothe ciĩ rĩera-inĩ nĩ ndacithatia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ngai wakwa mwathani wakwa semina ĩno ndĩrenda gwĩgacĩre ona ndĩrenda gwĩthiĩ na mbere atĩ tondũ nĩ meciria ma Monica ona marĩa mangĩekuma namo no tũkũmanyitĩrĩra no tũkũmanyita mbaru thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. We wĩgocithagia wĩgocithie nake moko-inĩ maku. Nĩ thengio Ngai, nĩ thengio Mwathani. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa Pastor Monica nĩ tondũ wa kũgĩa na meciria ma semina ya atumia. Nĩ ruo nĩ kĩeha kũrĩ arĩa mareciragia ũndũ ũyũ ndwĩgacĩra. Nĩ wagacĩra mũthenya barigici kũrĩ mangĩ maingĩ Ngai aharĩrĩirie na ithuĩ twatangatha mbara rĩera-inĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe. Mũraika ũrĩa mũrũi mbara nĩwe twetia nĩgetha rũĩrĩre Monica thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ wega Mwathani nĩ egũthiĩ kũraihu nĩ egũtorania na tondũ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ kũrĩ merutĩte kuorotaga ndungata ciaku arĩa mekũmuorota nĩo meorota mathire rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ambarariai moko manyu na igũrũ. Ngai nĩ tondũ wa tha ciaku, Ngai nĩ tondũ wa ũtugi waku. Nĩ wega mũrĩithi mwega, nĩ wega Ngai ũyũirwo nĩ tha. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩrĩndĩ gĩkĩ, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa atumia aya, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri na anake na airĩtu ona ciana nyinyi arĩa magomanĩte ũmũthĩ, arĩa marathĩkire nĩ kũigua mũgambo metĩtwo nĩ Pastor Monica, arĩa matananyarara na arĩa matanaira. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao, arĩa matanahũthia na arĩa matanatagarara. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao, arĩa marahũthirie na arĩa maranyararire. Nĩ mĩgarũ na arĩa matithagia rũgendo-inĩ. Nĩ tũherete Ngai tũiguĩrĩre tha nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ twahona twacokia ngatho. Semeni amen. Amka Pastor Monica. Bwana asifiwe sana. Ngai arathimwo nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Timu ya Theophilus Media Limited rũciũ kwĩna mũcemanio thaa 10 hatarĩ gũcererwo. Mũndũ wothe ũrutaga wĩra na Theophilus Media Limited kesho tuna mkutano saa 10. Bwana asifiwe sana na mũgakinya tene hatarĩ gũcererwo. Mwathani arogocwo. Meha arutani arĩa mararutanira arĩa tuma nao haha rũcinĩ ta nĩ moke haha mbere kana nĩ mainũkire? Nĩ mainũkire? Haya kamũretigĩra mũtiũke haha mbere. Bwana asifiwe sana. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Kĩũngano-inĩ gĩkĩ atheru tuongana, metha nĩ njare ya mũgate, Roho nĩwe mũgai. Nĩ aete
Ngai nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha ona nĩ ũrĩ ũtugi. Ici nĩcio ndungata iria ũrehokeire kĩgongona gĩkĩ thikũ icio irĩkĩtie gũthira. Ndatheria moko mao, ndatheria mĩĩrĩ yao na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Na nĩ tondũ wa wĩhokeku waku Ngai, nĩo ũrathurĩte makorwo marĩ ithenya-inĩ na ngwatanĩro-inĩ ya atumia thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Na nĩ tondũ wa ũnyitanĩri wao, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Magĩtũihũrĩra gĩathĩ na thakame ya Jesu Kristo mũthenya wa ũmũthĩ, ndatheria meciria mao, ndatheria mĩĩrĩ yao, na ndametĩkĩria kũrũgama ithenya-inĩ rĩo thĩnjĩri, nĩ tondũ nĩ ũtwamũrĩte na ũgatũtua thĩnjĩri. Rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo. Nĩ wega nĩ tondũ wa meciria maya wekĩrire thĩinĩ wa Pastor Monica, rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Arĩa maragariũrana nake gariũrana nao, Jehova no mũhande wega kiugo-inĩ gĩaku. Na tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti Mwathani, wĩgocithie ũtungata-inĩ ũyũ. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, we ũtũũraga muoyo, gĩathĩ gĩkĩ ndagĩtheria na ndakĩamũra na ndagĩtua kĩa ngwatanĩro nĩwe tũũre, nĩ rwĩga rwa rũgendo rũrĩa mambĩrĩria na rũtiĩthatĩra njĩra-inĩ na matiĩkuĩra njĩra-inĩ. Aya matigũkuĩra nginya werũ-inĩ. Nĩ megũtorania tondũ nĩ ũkũmatoranĩria thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Aya Mwathani nĩ megũkinyia kĩrĩa manengerete marĩithie, nĩ megũkinyia. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, aya nĩ mekumĩria makĩrĩanĩra na makĩnyuanĩra, tũkĩrĩanĩra na tũkĩnyuanĩra. Reke ngwatanĩro nĩwe tũũre. Na tondũ nĩ ũtũhete hinya na wathani wa kũruta magongona ma gũgũkenia, amũkĩra igongona rĩrĩ ndĩrakũrutĩra rĩa gũtua mũgate ũyũ ngwatanĩro, rĩa gũtua thakame ĩno ngwatanĩro, rĩa gũtua mũgate ũyũ kũũmĩrĩria, igongona rĩa gũtua mũgate ũyũ gũkirĩrĩria, igongona rĩa gũtua mũgate ũyũ gweterera, igongona rĩa gũtua thakame ĩno gũkirĩrĩria, ona kũũmĩrĩria na gweterera, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. We ũhandaga mbeũ ya gũkirĩrĩria, we ũhandaga mbeũ ya gweterera, we ũhandaga mbeũ ya kũũmĩrĩria. Icio nĩcio itugĩ ithatũ iria ndahanda thĩinĩ wa atumia aya. Jehova Ngai, kĩgongona kĩa matu-inĩ, no mahũthĩrie ng'endo ciao, o mahũthĩrie mĩkĩre yao ya maũndũ, na aya matieninĩrwo werũ-inĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Ambarariai moko manyu na igũrũ. Tondũ wa ũtugi na wega wa Ngai, thayũ na gĩkeno irotwaranaga hamwe na inyuĩ. Wega na ũtugi wa Ngai irotwaranaga hamwe na inyuĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Semeni amen. Our mom ndũgĩũke nĩgetha wamũkĩre. Pastor Margaret, Pastor Monica, mũke nĩgetha mwamũkĩre. Ũmũthĩ nĩ inyuĩ mũkwambĩrĩria. Mũtigathiĩ kamũrenda gũthiĩ. Kĩũngano-inĩ gĩkĩ atheru muongana, metha nĩ njare. Hĩtũka tu. Thank you. Amen. Bwana asifiwe sana. Ndahanda itugĩ cigana? Kĩrĩkũ na kĩrĩkũ? Inyuĩ mũtirĩ gũkũ. Ndaria ũhoro wa gũkirĩrĩria,
ndari uhoro wa kumiriria no horo uriku kamutathikagiriria mahoya good cokera iringi ituge icio nicio ndahanda mugate-ini uyu ituge icio nicio ndahanda thakame-ini ino ta cokera iringi ugai na hinya gukiririria aya mekwenda iboko rehe iboko one cokera iringi KKG mukure na icio. Bwana asifiwe sana. Na kiungano giki gitigakinye muthia Pastor Monica kiu ni kiambiriria ni kirikoragwo kuo uguo ona waga gu support Pastor Monica ati tondu ti bishop witanite to ti reverend witanite ni thina tondu ringi matungataga makenie bishop wao angi matungataga makenie reverend wao ni ithuĩ tuheanite wi uguo na inyuĩ murambĩrĩirie ni inyuĩ ndũthĩrĩirie ni inyuĩ komiti ya wĩra ũyũ amũkĩrai mũkiugaga gũkirĩrĩria mũtikiamũkĩre mũkĩinaga rwĩmbo rũu gũkirĩrĩria amen na nĩ njũĩ rĩu Reverend already nĩ atungĩte rwĩmbo rũu gukiririria kumiriria no nginya mumiririe gukiririria no nginya mumiririe na gweterera Ngai arie no nginya mwike atia mweterere. Bwana asifiwe sana. Malaika tukombeha malaika ikombeha batikie basket hau maikie. Bwana asifiwe sana. Tawa manyu todo dumane goka. Hallelujah. Kidogo tu toyai migate ĩno andũ megoka kuoya kũrĩ inyuĩ ũguo nĩ inyuĩ mũkũihũrĩra andũ anyu no mũthĩ tũrambĩrĩria na atumia arũme mũtigokĩre mbere tondũ nĩguo mũihenya rĩa kũrĩa na marĩa mbere ya ciana. Githĩ mũtionire Elija akiuga ihũrĩrwo kamũgate gake haiya kamũkomire arĩire kamũgate gake na nĩ mũndũ wanga nĩ gĩa atumia athuri tũke thutha. Mwĩbangei wega. Okay. Nĩ ũguo atumia othe mambĩrĩrie na mũrũgame na rĩu tũheo gwatiai matawa manyu kana nĩ rũthiaga te rũrĩa rwa kĩrĩa rwa kwamũkĩra one ona gwatiai matawa manyu no rũga rũgamai kanitha. No ngĩkorwo wĩna igongona rĩaku ti hingĩrĩrie gũka ũkĩamũkagĩra ũkĩrutaga igongona rĩaku. Haya tũthi na mbere atumia othe mambĩrĩrie tondũ igongona nĩ rĩao. Mwathanie haku
ciake nĩcio tawa na tũtikahĩtithio ona mogwati mangĩũka ndagatũrekereria gwatiai matawa manyu mũrĩ na wendo mũnene mwathani hakuhĩ gũka matawa nĩ magwatio ciĩko na wĩtĩkio nĩcio cia gũtooria thũ citũ twathĩka no tũrathimwo twaga kũgĩa na nganja gwatiai matawa manyu mũrĩ na wendo mũnene mwathani hakuhĩ gũka matawa nĩ magwatio gwatiai matawa manyu mũrĩ na wendo mũnene mwathani hakuhĩ gũka matawa nĩ magwatio. Utangĩigua kĩeha na ũtangĩrĩra mũno nĩ kuona Jesũ agĩthĩnio hau mũtharaba-inĩ akorwo nĩ athĩnirie akorwo nĩ akuire endaga gũtũhonokia tũrĩkinye. Nĩ twarĩkia atumia othe nĩ mathira Monica ona irĩtu matigĩ kwĩna tũirĩtu he mũtumia ambagĩrĩria kairĩtu ka mweri ũmwe ona ũguo nĩ moke ona wairĩtu arĩa twĩ nao na tũirĩtu tũrĩa twĩ natuo no ciana itikambe gũka ciana nĩ igũka baadaye airĩtu agima aya twĩ nao gũkũ kanitha-inĩ ndoiga ciana igũka baadaye ciana itikambe gũka ciana ciĩna roti yacio no acio mokĩte nĩ sawa matigacokithia acio mokĩte. Haya athuri othe rĩu na anake wote wakuje nigetha mamũkĩre mwĩrĩ na thakame ya Jesu Kristo. Haya tuheo rwĩmbo athuri anake ũkĩrai na ndũgetigĩre na ũrorera mũriganĩtie hau kanena mũbuto tũhote gwĩta athuri metigĩre. Utangĩigua kĩeha na ũtangĩrĩra mũno nĩ kuona Jesũ agĩthĩnio
kidogo tu. Ciana citũ nĩ ciũke ciamũkĩre na mwĩrorere wega makĩamũkĩra. Watoto wote wakuje hapa. Arĩa moragia ciana ciamũkagĩra nĩkĩ mũnjũrie nĩngũmũcokeria. Ithuĩ twamũkagĩra nginya ciana. Watho wa ũndini no nginya tũũmburĩki wothe kana tiguo? Kamũrainama kana tiguo? Yes. Mwana nawe no wĩna mehia. Mũndũ mũgima na mwana no wĩna mehia. Ciana nĩ ciũke ciothe ibangĩtwo wega moke mamũkĩre na nguhĩrĩria haha nĩ tondũ arĩa moragia ciana ciamũkagĩra nĩkĩ nĩ niĩ ndĩmahete rũtha nĩ constitution ya Theophilus Church yanyu mwathondeka tũtikũingĩrĩra. Watoto wote nĩgakamũkĩra onako gagakena gakamũkĩra Jesu. Bwana asifiwe. Hũrĩrai ciana citũ rũhĩ. Onacio nĩ ciũĩ nĩ kwamũkagĩrwo gũkũ. Kamũnogire. Aya matingĩthiĩ ũgo-inĩ, matingĩthiĩ ũmaraya-inĩ, matingĩthiĩ ũtharia-inĩ, matingĩthiĩ ũici-inĩ. Aya nĩ arathime. Jesu oigire marekwo moke kũrĩ we. Na nĩ njeci njega ĩno ya gũtungata Mwathani. Wega wao na nĩ macokerithagia makoiga mimi nimeenda mara mbili. Na matiũragio. Wapageni mzuri. Ciana cia tene nĩ ciatwarĩirwo Jesu na arutwo a Jesu magĩtũgiria na Jesu akĩmakania nake akĩrama nyina rekei ciana kũrĩ ciana gĩtwa mabũrũri maingĩ. Rĩu mũngĩtua kũmaruta gũkũ Theophilus mũngĩonana nao biũ mangĩthiĩ kũndũ marahingĩrwo gĩathani ũkuona ta mangĩiganĩra. Hii makelele yao imekubaliwa. Pole pole tu ukichukua mara moja unaenda. Mara ya kurudia nitakwambia. Kule majiraga leo nimepokea bili na si kuulizwa na mtu. Lehe kile kile Pastor Margaret. Haya, pole pole, chukua. Niĩ rĩu gĩkĩ nĩkĩo gĩkeno gĩakwa. Kwanja ndĩroragĩra tũkĩrĩa na tũgĩcũna guoko ngakena. Nyamazeni, nyamazeni. Huyu mtoto waangaliwe. Pastor Monica, angalia katoto, kuna katoto kadogo hapa. Kau. Hajakunywa kitu huyo. Wewe umekunywa? Umekunywa? Good. Kula mkate uende sasa. Enda uchukue ingine hapo kwa ofisi. Lehe gihaha Margaret. Patiana pale. Patiana hapo. Mafage wega. Igĩrĩra haha tiga gwĩtigĩra. Nyita ha Margaret. Ũthiĩ neno na hau. Mwĩkĩre ĩngĩ na hau. Na ikombe nĩ nyingĩ ihũthĩrwo ciothe. No
kĩeha na ũtangĩrĩra mũno nĩ kuona Jesu agĩthĩnio. Tiga kũmera nĩ soda, mera nĩ thakame ya Jesu Kristo. Wamera nĩ soda matikũnyua. Jesu agĩthĩnio hau mũtharaba-inĩ. Akorwo nĩ athĩnirie, akorwo nĩ akuire, endaga gũtũhonokia tũkinye mwago-inĩ. Mũgũnda wa Gethisemane anyitwo nĩ kĩeha, o rĩmwe agĩthithina thakame nyingĩ mũno. Tiga mũraika wokire ũmwe akĩmũtiga, nĩangĩakuire hĩndĩ ĩyo nĩ ũndũ wa mehia maitũ. Safolim Piratu kayo tare dhoni nĩrĩo gwĩka mahĩtia, watiga mwathani waku waiyũkia na Saitani, tondũ wa guoya mũthũku worĩthia Baraba, wanengera Ayahudi mwathani mamũrage, tondũ wa guoya mũthũku worĩthia Baraba, wanengera Ayahudi mwathani mamũrage.
Thank you. Tuthie kahora. Na ndiretekia Ngai witũ no egũtũrathima. Ndĩrenda ũnyite sadaka yaku ũguo, gĩcunjĩ gĩaku gĩa 10 ũnyite na guoko gwaku kuorĩo, ona ũnyite sacrifice yaku nĩgetha tũgĩe na ihoya tũgĩthiaga na mbere na maũndũ marĩa mangĩ. Arĩa megũkorwo makĩhũthĩra namba cia thimũ nĩ 0721 237 982 na namba ĩyo mũkĩandĩka screen-inĩ mũkarora nĩ mũkũhĩtĩtie kĩroko, ũguo ĩrorwo wega. 0721 987 0721 237 982 0721 237 982 0720 44 34 64 0722 470 544. Na arĩa mahũthagĩra paybill namba itũ Ngai amũrathime. Nĩ nyonaga mwahũthĩra paybill namba ũkoiga nĩ Gĩthũrai 44 nĩ Njatha-inĩ nĩ Kawangware, na Ngai amũrathime na mwĩke wega. Arĩa mahũthagĩra paybill namba nĩ 400-1981 400-1981. Namba cia thimũ iria ũngĩhũthĩra nĩ 0721 237 982 or 0720 44 34 64 0722 twara ũguo umĩrĩte ũguo na kũrĩ ciana mangĩrĩti kana mũcokereria hau ũguo ambĩrĩria hau he Irene 0722 470 544. Na andũ arĩa tũranyitanĩra nao marĩ mwena-inĩ wa online Ngai amũrathime. Nĩ kũgĩire na thĩna wa thitima hanini, na Ngai amũrathime nĩ tondũ wa gũtũkirĩrĩria, na nĩ wega nĩ tondũ maũndũ mothe mahotekekaga nĩ tondũ wa Mwathani. Hĩndĩ ĩngĩ Ngai witũ no egũtũhotanĩra, na ndĩretĩkia ona rĩu Ngai witũ nĩ atũhotanĩire na nĩ tũgũthiĩ wega nĩ tondũ wa Mwathani. Ũguo arĩa mũkirĩrĩirie mwena-inĩ wa online Ngai amũrathime na mwĩke wega. Arĩa me mwena-inĩ wa Theophilus TV Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega. Ngai amũtũrie wega-inĩ wake. We ũnyitĩte sadaka yaku menyite na guoko gwaku kuorĩo ũrũgame na igũrũ. Nditiga kuga Baba nĩ wega tondũ nĩ ũnjũĩ mbere arĩa ngũĩ. Nĩ ndacokia ngatho mbere yaku. Na niĩ ndũre nĩ waheire marũa ma bata ma kũnyonereria njĩra ingĩrigwo nĩ kuga nĩ wega tondũ nĩ waheire ithaga rĩa goro. Ũtonga wakwa nĩ wanjĩrire ndĩwetagĩrĩre ndĩna ũmĩrĩru, na ũkĩnjĩra ndona mathĩna ũneage mũthee ngĩgwĩtaga Baba tondũ nĩguo wonire nĩ wega kĩreke. Niĩ nĩ ndoima bũrũri wa thĩna ndorete igũrũ ngone wega tondũ kũu njereirwo magai arĩa ngoro yakwa igakenagĩra. Mwathani ndongoria ume bũrũri ũyũ gĩkombe gĩkĩ kĩreke Baba tũkĩnyuanĩre ngoro ĩkenete tũgĩkũra ithuĩ na tũkĩgimara kĩreke ũndũ ũcio ũgagũkenagia. We
Oigua karumbeta ka Jesu tũinũke tũtigairie. Oigua karumbeta ka Jesu tũinũke. Nditiga kuga baba nĩ wega tondũ nĩ ũnjũĩ mbere ũrĩa ngũĩ. Nĩndacokia ngatho mbere yaku ngiugaga nĩ wega tũraga ũguo na niĩ ndũre. Nĩcokagia ngatho ngoro ĩkenete. Ũtonga wakwa nĩ wanjĩrire ndĩwetagĩrĩre ndĩna ũmĩrĩru na ũkĩnjĩra ndona mathĩna ngũrene mothe ngĩgwĩtaga baba tondũ nĩguo wonire nĩ wega kĩrekengo niĩ gĩkombe gĩkĩ kĩreke baba tũkĩnyuanĩre ngoro ĩkenete tũgĩkũra ithuĩ na tũkĩgimara kĩreke ũndũ ũcio ũgagũkenagia tũtigairie. Oigua karumbeta ka Jesu tũinũke. ambararia gĩcunjĩ gĩaku na igũrũ kĩrĩa ũnyitĩte na arĩa marutĩte thimũ-inĩ mambararie thimũ. Ũtonga wakwa nĩ wanjĩrire ndĩwetagĩrĩre ndĩna ũmĩrĩru na ũkĩnjĩra ndona mathĩna ngũneane mothe ngĩgwĩtaga baba tondũ nĩguo wonire nĩ wega kĩreke twarĩrie tondũ nĩguo wonire nĩ wega kĩreke twarĩrie. niĩ nĩ ndaima bũrũri wa thĩna ndorete igũrũ ngone wega wakwa tondũ kũu njereirwo magai marĩa ngoro yakwa ĩgakenagĩra. Oigua karumbeta ka Jesu tũinũke. Itiga kuga baba nĩ wega tondũ nĩ ũnjũĩ mbere ũrĩa ngũĩ. Nĩndacokia ngatho mbere yaku ngiugaga nĩ wega tũraga ũguo na niĩ ndũre. Nĩcokagia ngatho ngoro ĩkenete. Indo citũ iria tũrathimĩte nacio tũcinyitĩte na moko maitũ morĩo na tũtigũtiga gũkũgoca na kuga nĩ wega Mwathani. Tũtigũtiga gũgũtĩĩa na indo iria tũrathimĩte nacio. Nĩ kũrĩ mahũthĩrĩte thimũ ici citũ, kũrĩ mahũthĩrĩte paybill number, kũrĩ mahũthĩrĩte account number, kũrĩ mahũthĩrĩte namba ya ndungata na ngombo ya wĩra waku, kũrĩ mahũthĩrĩte mathandũkũ maya marĩ mbere itũ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Tũtigũtiga kuga wĩ Ngai na tũtiĩtiga kuga wĩ mwega. Tũtiĩtiga kũruta magongona ma gũcokia ngatho. Tũtiĩtiga kũruta icunjĩ citũ cia 10. Tũtiĩtiga kũruta sacrifice citũ nĩ tondũ wĩ mwega Ngai. Twambararia maruta maitũ na kũrĩ we Mwathani. Theria moko maya mambararĩtio na igũrũ. Ndatheria indo iria andũ aya manyitĩte na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Mathĩna maitũ mothe nĩ ũmoĩ, moritũ maitũ mothe nĩ ũmoĩ, maũru marĩa matũkoraga Ngai nĩ ũtũthengeirie, mĩrimũ ĩrĩa ĩtũnyitaga Baba nĩ ũtũninĩire. Nĩkĩo tũroiga nĩ wega Ngai. Tũkĩruta kĩgongona-inĩ gĩkĩ Mwathani, nĩ kũhanda tũrahanda. Hĩndĩ ya kũgetha yakinya no tũgũgũtĩĩa na tũgũkumie na tuge wĩ Ngai witũ. Indo ici tũnyitĩte na moko maitũ, tũrutĩte mĩgũnda-inĩ itũ, tũrutĩte biacara-inĩ citũ,
turutite mawira-ini maitu maria twandikitwo no Ngai twaguthaitha witikire guturathimira wira wa moko maitu guturathimira cikaro iria tutindaga tugetha gia kuria na gia kunyua ritwa riaku rirotugira twacihanda kigongona-ini giaku ikigia na kimera na moko maitu Jehova reke mamukire kirathimo na ni wega-ini no tugi-ini wa Jesu Kristo mwathani witu twahoya twetikia ona twacokia ngatho mutiuge ameni kai muhutirite ni ati andu a Ngai Bwana asifiwe niki muradora na tha kagitha ni gikinyire ni turehe indo citu mathanduku-ini maya na tuheo rwimbo Jesu twagotea we wa magegania twagotea we wa magegania twakugosha Ngai twakugosha we wa magegania twakugosha we wa magegania Hallelujah. Eko Terry Ann ako wapi? Bwana asifiwe sana. Ukatukora gitigira Terry Ann hingura hau uke haha. Kigongona gitu gitikoragwo na maundu gititikanĩtie gutire mundu tugiragia gwika atia kana tiguo utire magongona tukorwo turutĩire magongona ma gũtungata Ngai. Bwana asifiwe sana. Tulie maru haha. Ere tũrĩa Gĩkũyũ wĩtagwo atia? Njeri. Rekei tũhoe. Ngai we ũiguaga tha na we wohoraga andũ aku ndohora Njeri thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Roho ũrĩa wathĩrĩirio thĩinĩ wake wa gĩkuũ nĩguo ndacokia kũrĩa umĩte na nĩguo ndacokia kũrĩa arĩa maramwathĩrĩria guo, na tondũ wĩ Ngai na nĩ ũguũragia maũndũ mehitho-inĩ,
ndaguthaitha witikire kuririkana Njeri no muguririe maundu maria mari hitho-ini mothamaki wa nduma maria megerekanagia na mothamaki wa utheri. Muririkane ni tondu ni uri hinya thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na tondu Jesu ni uthamakaga, ndanengerana Terian moko-ini maku utuike wa kumuthamakira thiini wa ritwa ria Jesu Kristo, muthamaki wa thamaki. Kanitha ugai ameni na murugame. Tiga kurugama. Kanitha rugamai na mwambararie moko manyu na iguru. Ni tondu wa utugi waku Ngai, kugerera utungata uyu Mwathani, ndahitha kirindi giki thakame-ini ya Jesu Kristo, Mũrũ wa Ngai uria wi iguru muno. Ndatigithukania kirindi giki na maroho mothe ma kwirihiria kuma mĩciĩ-inĩ yao, makiumaga na makĩhũndũka mĩciĩ-inĩ yao, ona magikinya nyũmba-inĩ ciao. Ndekĩrĩra mĩciĩ yao rũirigo rwa mwaki wa Roho Mũtheru, na ndatheria mĩciĩ yao na thakame ya Jesu Kristo. Ciana ciao na athuri ao atumia ao ndamatheria na thakame ya Jesu Kristo, na ndaregana na mahinya na maroho mothe ma kwĩrĩhĩria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na ithuothe kanitha tuge amen. Ngai tondu ni utheranagia na ni wohoranaga, ndohora Terian thiini wa ritwa ria Jesu. Maguru maya make ni maramwerekeirie kirima, no kiramururira ni tondu tiwe ukoragwo kuo. Kuria wathanaga guthio ni wonanagia njira, twanekora hatikaini. Thank you Lord. Twanekora ruo-ini tugiciria niwe turamathia. Thank you Jesus. Twanekora irima-ini ria guthira tugiciria twi ngurunga-ini. Twanekora irima-ini tugiciria niwe uthathayagio kuo, tugakora ni irima ria muro. We uthamakaga, we wohoranaga. Ndatigithukania Terian na gĩkuũ gĩothe araikĩrio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe. Thank you Jesus. Ngai wĩ Ngai, Ngai wĩ Ngai, ũyũ ndegũthira. Na inyuĩ athĩnjĩri Ngai arĩa muohagĩria andũ irĩma-inĩ cia mahoya, gũtirĩ mũndũ wa kĩgongona gĩa Theophilus ũgũthira, ona ũka nyũmba-inĩ cianyu. Ndekĩrĩra andũ arĩa Ngai ũnete rũirigo rwa thakame ya Jesu Kristo, Mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Inyuĩ mwĩtongagia na thakame ya andũ arĩa maroka irĩma-inĩ cianyu, akwa matigũthira, akwa matigũkua, akwa matiĩhothwo kwa ngoma. Ndarutũrũra mahinya na mothamaki mothe ma Saitani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Hingũra andũ aya maitho magũtaũkwo, hingũra andũ aya maitho na makũmenye, no mathage kũrĩa methiaga gũkũmathia, nĩ tondũ we nĩwe Ngai. Mĩtego nĩ mĩingĩ ĩigĩirwo andũ makanitha-inĩ, marima nĩ maingĩ menjeirwo andũ aku nyũmba-inĩ cia mahoya. We ũgarũranagia, garũranĩria andũ aya muonere na mũtũrĩre na mũikarĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ũyũ tiwe wa mbere gũka, ateng'eretio nĩ kĩrĩma kĩrĩa aroimĩte, na tondũ wanahonokia andũ aku, ona ũyũ ndario mũhonokie. Mũiguĩrĩre tha, mũririkane, mũtoranĩrie, nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Ndaria kuohorwo
iguru ria Terian migambo yothe yaritio maroho aikĩirio thĩinĩ wa mwĩrĩ wake nĩ ndamarutũrũra rĩu nĩ ndamarutũrũra rĩu ndamarutũrũra rĩu ndamarutũrũra rĩu ndamacokia kusimu ndamacokia kusimu ndamacokia kusimu thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru tuiga nĩ muohore ugai nĩ muohore ugai na hinya kanitha nĩ muohore ugai nĩ muohore ugai nĩ muohore thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ ugai ndegũkua ndegũkua twakanja ikuũ twakanja gĩkuũ thĩinĩ wa Terian thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru ugai ameni. Bwana asifiwe sana. Tahingũrĩra maguta maya Pastor Monica kĩrĩa tũkwamũra nĩ kĩamũre na kĩrĩa tũgũtheria nĩ gĩtherie. Andũ aitũ mũkĩenda gũthiĩ prayer and fasting ũragiai Ngai irĩma iria mũrĩthiaga. Bwana asifiwe sana. Twarĩa manjĩtaga mwathani ũyũ maratungata Ngai. Mĩoyo nĩ mĩingĩ ĩracario igongona nĩ igarũrũkĩte nĩ wega kwĩhitha kiugo-inĩ kĩa Ngai. Amka. Yesu wako ningwendete. Thank you Lord. Ningwendete na ngoro yakwa yothe gwĩciragia ũtukũ na mũthenya ningwendete Jesu wakwa ningwendete ningwendete Jesu wakwa ningwendete ningwendete na ngoro yakwa yothe gwĩciragia ũtukũ na mũthenya ningwendete Jesu wakwa ningwendete ningwendete Jesu wakwa ningwendete ningwendete na ngoro yakwa yothe gwĩciragia ũtukũ na mũthenya ningwendete Jesu wakwa ningwendete. Thank you. Atumia igĩrĩrai moko nda-inĩ cianyu. Thank you Lord. Ugai thutha wakwa Jehova Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo niĩ ndĩ mũndũ wa nja mwĩhia mũndũ wa nja mwaganu no nĩ ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe njiguĩrĩra tha nyamũra Mwathani thambia there na thakame yaku ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ no honokie rũciaro rwa nda yakwa honokeria mũciĩ wakwa honokeria ciana ciakwa thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ngai honokia ndeno yakwa ndĩkũgocithĩtie ndĩgũtĩithĩtie ĩtariĩ mbĩrĩra no tondũ nĩ wariũkire nĩ ũthambĩtie nĩ tondũ ndĩ muoyo na niĩ nĩ herete ta mũtumia na ngoiga ũthambie there njĩtĩkĩrĩke moko-inĩ maku Ngai
nigetha nduĩke nyina wa kĩrĩndĩ na ngocithie rĩtwa rĩaku. Ngai ndirikana, Ngai hotanĩra, Ngai ndongoria maũndũ-inĩ makwa mothe. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Tuge amen. Bwana asifiwe sana. Niĩ ndikũrĩkia to ti niĩ ndambere. Niĩ ti ndekĩte atĩa. Nyona hana andũ arĩa mahaijakagĩra. Nĩ wonaga ateti ũrĩa mahaijakaga mathiko-inĩ. Nĩguo hanire. Mwathani arogocwo. Na tondũ seminarĩ ya atumia Ngai amũrathime, na no mũkwendwo rĩu mũgayũkania atumia ũtwĩtĩre single ladies othe arĩa makuithĩtie athuri mũthenya wao, arĩa matarĩ athuri, na niĩ ndikũmũhenia ta andũ a Nigeria atĩ kwĩ mũthuri nyonete. Nĩ mũke tũmathiĩ nga ũguo ndũgoke ũgĩciragia atĩ twathiĩ KICC njũke ndĩmwethere mũthu. Nĩ athuri ndirĩ nao tiga John ũrĩa wakwa rĩ, na ndingĩkĩmũrotera to gũkũ tũtirotanagĩra rĩ. Bwana asifiwe sana. Ndũgoke ũgĩciragia bishop wena mũthu, na mũthuri mwega ti wa gwetherwo. Mũthuri mwega nĩ ũrĩa ũheanagwo nĩ Nga. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ũguo maũndũ macio mothe no mekũrorwo. Njoki ũhoro kũrĩ arĩa mawambĩrĩirie nĩgetha kũrĩa twagonyora tũrũ. Haya kamũnogire andũ a Ngai. Kũrĩa twagonyora twĩke atĩa? Tũrũngwo. Na mũkĩririkane mahoya ma Friday, na Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega. Na gũcokia ũhoro kũrĩ Pastor Monica. Karibu sana nigetha ũkĩrĩkĩrĩrie hau hangĩ. Na inyuothe nĩ ndĩmwendete na Ngai amũrathime na mwĩke wega. Ihoya rĩakwa nĩ waigua nĩ ũrabatara kwĩhinga thikũ ĩmwe igĩrĩ ithatũ, ambaga kuoya thikũ ĩmwe ya kũharĩrĩria meciria na ngoro yaku, no hoye mũno tondũ kwĩna irĩma nyingĩ Kenya itaratungata Ngai wa igũrũ. Na ndoiga ũguo mũthenya barigici, itaratungata Ngai wa igũrũ, itaratungata Ngai ũrĩa ũtũraga. Wĩre Ngai ndongoria kũrĩa ngũthiĩ gũkũmathĩria. Kaba ũrare harĩa nja gũkĩra ũthiĩ ũrare mĩrengeti-inĩ na mĩkondoro ĩgũrĩtwo na thakame ya andũ. Ngai arogũkũra na Ngai arokũririkana na Ngai akũhotanĩre. Mwathani arogocwo. God bless you. Wewe rutagira muno irathimo, wewe rutagira muno orathi, ukirai we ngoro ya andoroka thie, aya we ngoro ya andoroka thi, ndwike mundu ucio ungi ati wewe rutagira muno irathimo, wewe rutagira muno adoroka thi, adoroka thi, wewe anaga muno, iradimo, anaga muno, wonyitagerera theni, iradimo, wonyitagerera theni, iradimo, wonyitagerera mioyo. Acio manyitage akio manyitĩrĩire kĩoneki gĩkĩ. Ũguo twĩna muro, na muro ũcio twĩnaguo ndũgakorwo na ihenya rĩa kũinũka. Nĩ aciari aitũ matũnyitĩre. Bwana tukuzwe. Atumia ndirona ũrĩa nĩ mũthenya witũ na tũraina tũikarĩte thĩ. Twathika mwere tũinaga ũguo. Aca tũgemie igongona ri. Atumia mwĩkũ. Haya baba Abigail karibu. Ina mundu murathime ni murathime, Ucio murathime na ngĩrumĩka, ĩni ona mangĩrũrũngana mamũrume, Ucio murathime na ngĩrumĩka, atumia arathime ni arathime, acio arathime mangĩrumĩka, ĩni ona mangĩrũrũngana
agirireirie akiruta irima-inĩ rĩamo niĩ gĩkĩ kĩgoco nĩ kĩa baba nĩ tondũ nĩ anyambararĩtie kuma riri-inĩ ũmwe nginya ũngĩ aundĩti-niĩ nĩ mwathani. Aginyi
tatu na ni kuondoka, kwa sababu semina yetu ilikuwa ya siku 3 na Yesu alikufa siku 3. Ya 3 kwanza ndiye alifufuka na nguvu ya Mungu ambio mwingine ni hinya wa Gaibireti. Bwana tukuzwe. Nekurioka ndirariuka ndita mutumi mwire wanyu na geina tadaguru kumenye papu imeingi. Ukisikia papu ujue imefanya nini? Uko tayari? Umehariori tado ni warekia mwekake. Bwana tukuzwe. Uko tayari? Yes. Hey! 1 2 3. Mudenyoria monene ndiriragiria wiakurukia tisocoke kuriane wiaririe ngoro-ini yaku igucoka kwa Mwathani muremi ina nduire ndimwiraga mwirire uthamaki wa iguru nikuheririe itondu uremi wanyu thithimo mĩrango ya iguru nĩmĩhinge. Mukine guoyo na ware metekagia moyo ni guoyo kia gwana-ini kia baba tugaturego ina nduire ndimwiraga tondu uremi wanyu thithimo mĩrango ya iguru nĩmĩhinge. Hallelujah. Oya ndagĩka ciaka oya mumwire Ngai nĩ thengio nĩũndũ wa gũkinyanĩria semina itũ ya thikũ 3. Nĩ ndagũtĩĩa na nĩ ndakomboreria, nĩ ndatĩĩa rĩĩtwa rĩaku, ndarĩnenehia na ndarĩtũgĩria. Thengio nĩ ũndũ wa kũreka njigue kiugo gĩaku, thengio nĩ ũndũ wa kũreka njigue mataro maku. Mwĩre nĩ ndagũtĩĩa, thengio nĩ ũndũ wa kũreka ndĩkĩrĩrie hamwe na gĩthomo kĩa mũthenya ũmũthĩ na ndiũngio nĩ hinya waku Ngai. Mwĩre nĩ ndagũcokeria ngatho, nĩ ndagũtĩĩa na nĩ ndakwambararia. Mwĩre nĩ ndakũnenehia mũno makĩria. Thengio nĩ ũndũ wa mawĩko maku, thengio nĩ ũndũ wa ũtugi waku. Rathima arĩa tũranyitanĩire nao, ndungata cia Ngai iria ciratũharĩirie, iria ciratũhunjĩirie, arĩa maratũrugĩire, arĩa marakũ-connect ũndũ ũyũ. Gĩa na ihinda rĩaku rĩa kũmahoera, marathimithie harĩ Ngai amwe na ciana ciao na mĩciĩ yao na athuri ao na atumia ao. Aria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ acio, mehoere thabarĩ njega. Ona rĩ tũranyitanĩire nao from Nakuru, mahoere tha cia ng'endo magĩtua kũhũndũka, marathimithie na kũrĩ Ngai. Arĩria mĩhuko yao ndĩkanathire, ndĩkanahũe. Aria kĩrathimo tarĩ gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe. Tũgagũtĩĩa ona tũgakwambararia. Twarie kĩrathimo kuma kũrĩ wa bishop na wa reverend nĩ ũndũ wa kũnyitĩrĩra kĩoneki gĩkĩ. Tũgagũtĩĩa na tũgakwambararia. Matinaigua thithi kũruta mbeca ciao, nĩ thire nĩ ndanathiga makaĩra kamĩra tũtirĩ na nĩ twagĩte, matirĩ mathinĩkanĩa, nĩ mararutaga na makatũprovaidĩra kĩrĩa gĩothe tũrabataraga, kwambia thitima, kĩndũ gĩa kũrĩa, kĩndũ gĩa kũnyua. Matina tũthinĩkanĩa. Ndaria kĩrathimo, mĩhuko yao ndĩkanathire, ndĩkanahũe. Ongerera kĩndũ na kĩngĩ. Arĩa othe mararũgamire mwanya-inĩ, kwĩna atumia mararutire ciringi yao, onao ndaria kĩrathimo igũrũ rĩgiĩ mĩtũrĩre yao, ona mawĩra mao.
umongerere kindu na kingi ndaria kirathimo thiini wa kigongona giki ni undu wa gutwitikira na kwaria iguru ritu na gutuhe gwitikirika mbere ya andu tondu gutiri ungi uhana tawe ni ndatia ritwa riaku ndaria mbararia na ndari nenehia thengio ni undu wa kurĩmĩra neno na njĩra njega ngatia ritwa riaku na ngaria mbararia twahoya twĩtĩkĩtie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai we Ngai Mũriũ ona Ngai Roho Mũtheru na ithuothe tuge amen amen. Ĩra ũcio ũngĩ wewe ni wa baraka, mwĩre wewe wa kĩrathimo, mwĩre thengio nĩ ũndũ wa kũhudhuria mkutano. Onoko wĩ mũthuri ũikarĩinĩtie na mũtumia, mwĩre thengio nĩ ũndũ wa gũka kĩũngano, thengio nĩ ũndũ wa kwĩhotha, mwĩre hiyo ingine usikose, kama ulikosa hiyo ingine usiko. Bwana atukuzwe. Ngatia Ngai na ngambararia Ngai ni ũndũ wa Ngai gwĩka maũndũ make manene na motugi. Bwana atukuzwe. Before jarie muno tũrĩ atumia tondũ nĩ kiumia gitu tũrĩ atumia amwe aitũ atumia tũrĩ arathime na tũrĩ aririkane ni ukwethi hei ngũtwohoirwo nĩ bishop kũrĩa njatha-inĩ andũ arĩa marenda kuongerera twana na arĩa mare na twita Theophilus 44 nĩ nyonete tũrĩ arathi. Koguo nĩ ihinda nĩ ndĩhoya kũrĩ bishop witũ atige andathimĩra atumia aritũ. Bwana tukuzwe. Makĩingĩra with labor ward gũtigakorwo na moritũ momothe, magĩthiĩ ihinda rĩao rĩa kuohoka Ngai amakinye mbere na thika na ndagĩtarĩ arĩa magakorwo makĩmatreat makorwo nĩ Ngai, moko macio nĩ maharĩrio nĩ Ngai, atĩ ti moko ma kũnũha kana kũraga, no nĩ moko ma kwaria kĩrathimo. Bwana atukuzwe. Koguo atumia othe arĩa tũriririkanĩtwo onoko no ka mweri ũmwe ĩrĩ ĩtatũ okai nĩ inyuĩ ndĩreta okai tũrathimo. Bwana atukuzwe. Ni atumia othe aritũ nĩ ũnjetereire haha, amwe mawe kama ni mjamzito niwe nimesubiria hapa. Okaitu haha mbere, mutumia othe mũritũ niwe njetereire haha mbere. Wow. Bwana atukuzwe. Karibu Bishop. Hallelujah. Ngai amũrathime na mwĩke wega, ingĩrai haha kĩgongona-inĩ. Mũtumia wothe mũritũ nĩ ithuĩ twaheo, nĩ inyuĩ mwaheo kanya kau, na Ngai amũrathime nĩ kwaga gũtonoka, kwaga gwĩtigĩra, mũgoka nĩgetha tũgoce Ngai hamwe. Ciana icio nĩ abohorie maikĩrĩa kĩu akokaitu haha. Nĩ njũĩ nĩ kũrĩ angĩ matanoimĩra matigana ũguo. Pastor Monica thĩ ya kĩroho ĩroiga nĩ aingaingĩ, nĩ harĩ atano matigara, ũguo nao mathingate mũno nĩgetha moke. Bwana asifiwe sana. Gũkena na kũrathimwo nĩ inyuĩ na ndetia ũgitĩri mwega wa thakame ya Jesu Kristo rũgendo-inĩ rũrũ mwĩ thĩinĩ waruo. Maandĩko moigaga thĩinĩ wa ibuku rĩa Thaburi atĩ ndaiyũrĩtwo nĩ mĩtandiũko ta yakwa ngoma. Rĩrĩa mũtumia mũritũ akoragwo athiũrũrũkĩirio nĩ mĩtandiũko ta yakwa ngoma. Maandĩko magacoka makoiga ndarigicĩirio nĩ mĩhĩndo ya gĩkuũ, no nĩ tondũ wa kwĩhoka Ngai, Ngai agoka agakuohora mũhĩndo ũcio ũmwe kwa ũmwe, ũkohoka na ũgakinyia harĩa hagĩrĩire. Mwathani arogocwo. Ũguo mĩhĩndo ĩno yohaga mũtumia mũritũ nĩ ibuku rĩa Thaburi na ibuku rĩa Ayubu. Ũmũrohoka thĩinĩ wayo, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Gĩkuũ kĩrĩa gĩkoragwo gĩtagetete atumia rĩrĩa marĩ aritũ,
inyuĩ mũtigũkua thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndĩna atumia atano thĩinĩ wa kanitha wa Kawangware magĩte ciana ciao na njĩra ya gũthĩnjwo, ciana ithatũ, no mwana wa gatatũ na wa kana maragĩire ciana na njĩra ĩrĩa Ngai athanĩte through mahoya na gwĩtigĩra Ngai. Tondũ nyamũ cia gĩthaka ti nguĩre mũtharaba-inĩ, mũndũ nĩwe ũkuĩrĩirwo mũtharaba-inĩ, kana tiguo? Mũndũ nĩwe ũkuĩrĩirwo kĩ? Rĩu matigarana. Mũndũ nĩwe ũkuĩrĩirwo mũtharaba-inĩ, na tondũ nyamũ cia gĩthaka onacio nĩ iciaraga citithĩnjagwo nĩ mũndũ, kana tiguo? Kanitha kamũnogire? Mũtikĩinũke okorwo mũtikuga ameni nĩkĩ mũragĩka? Nĩ aya mũrenda ndinde hangĩhana tarĩ katuni kwĩyarĩria. Tũkona mũtinaigua kiugo kĩrĩa ndamera atĩa? Ibuku rĩa Thaburi riugĩte atĩa? Nĩwe mekĩrire meciria ma mũcere, rĩu aya me thaburia-inĩ. Aya rĩu matangĩrĩa gũtirĩ ũndũ ũngĩ mangĩnyi. Nĩ ngũcokera ndikũnoga. Kiugo kĩa Ngai kiugaga thĩinĩ wa ibuku rĩa Thaburi na thĩinĩ wa ibuku rĩa Ayubu, mahinda marĩa mũtumia mũritũ akoragwo ahana tohetwo nĩ mĩhĩndo ya kwa ngoma. Rĩrĩa mũritũ akoragwo aiyũrĩtwo nĩ mĩtandiũko ta ya kwa ngoma. No Ngai nĩ agiragia thĩna wonekane igũrũ rĩa mũtumia mũritũ. Mwathani arogocwo. Na tuoiga atĩrĩrĩ, gatagatĩ-inĩ ka mĩtandiũko ya kwa ngoma ĩrĩa mũngĩkorwo mũkĩgerera thĩinĩ wayo, Ngai witũ nĩ amũhotanĩire na nĩ amũhonoketie. Mĩhĩndo ĩrĩa ĩngĩkorwo muohete, tondũ nĩguo kiugo kĩa Ngai kiugaga, mũtumia mũritũ nĩ akoragwo hetwo nĩ mĩhĩndo mĩritũ mũno. Mĩhĩndo ĩyo Ngai witũ aromũririkana igũrũ rĩayo. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Mwatigia rĩmwe ndĩmũingate na mũnyonagio gũkũ na Sunday ndĩmwĩre mũke tene. Mwathani arogocwo. Ndoiga gatagatĩ-inĩ ka rĩrĩa mũtumia mũritũ, aingĩ nĩ magĩaga ciana na njĩra ya gũthĩnjwo. No nyamũ cia gĩthaka citithĩnjagwo na ti nguĩre mũtharaba-inĩ. Bwana asifiwe sana. Aya nĩ akuĩre. Ũguo Ngai nĩ ekũreka mũgĩe ciana na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, na mũtigũkua, ciana cianyu itigũkua, na mũtigũciara cionje, mũgũciara ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Na ndamũtheria na ndamwamũra na thakame ya Jesũ Kristo. Ciana iria mũkũgĩa nĩ ciana iria irĩũragĩrio ciũria ciĩkũraihu. He hĩndĩ Jesũ orĩirio kĩũria ekũraihu nĩ mũtumia ũmwe wa kanua na ngenagia mũno. We mũthuri, nĩ wahunjia wega, gũkenarĩ na kũrathimwo-rĩ nĩ nyondo iria wongire. Jesũ akĩrĩ rĩu na tũkũrutana ũhoro wa ũthamaki wa igũrũ, arehe ũhoro wa nyondo cio ima naku. Akĩmwĩra rĩu akĩhinga, no nginya warie kiugo gĩko kĩ igũrũ wa kĩrĩa? Gũkena na kũrathimwo ti nyondo, nĩ arĩa maiguaga kiugo kĩa Ngai na magakĩrũmĩrĩra. Arĩa atumia arĩa aganu nyonaga tendagia kĩrabu. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Akĩmwĩra mũthuri, gũkena na kũrathimwo nĩ nyondo iria wongire. Na tũtiuma semina-inĩ. Nĩ kũrĩ andũ mendaga gũthũkia kani. Jesũ agĩkiria mĩario ĩrĩkũ? Noguo icokia ihore. No gũkena na kũrathimwo-rĩ nĩ arĩa maiguaga kiugo kĩa Ngai na magakĩhingia na magakĩrũmĩrĩra. Mwathani arogocwo. Ũguo hatirĩ handũ nyondo iroke. Atumia nĩ mũkũgĩa mũtwe. No acio matiarĩ a Theophilus marĩa hĩndĩ ĩyo. Nyonaga ona tarĩ Mũmisiri, tondũ Amisiri matiarĩ hadabu, nĩ tondũ wa kũinamĩrĩra Firaũni. Mwathani arogocwo. No Jesũ akĩmwĩra mĩĩrĩ ĩno-rĩ, ona nyondo ici itirĩ na bata. Kĩrĩa kĩna bata nĩ arĩa mena matũ ma kũigua uge wa Ngai, nĩ arĩa mena maitho ma kuona ũnene wa Ngai. Ngai arotũma maitho manyu mone ũnene wa Ngai. Ngai arotũma matũ manyu maigue ũnene wa Ngai. Ndahitha atumia aya Mwathani, mũthĩnjĩri wa thĩnjĩri moko-inĩ maku. Ciana iria megũciara nĩ ikũrũgama ithenya-inĩ
na igũkorwo irĩ ũnabii-inĩ wa mahinda marĩa igũciarĩrwo irĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Aya nĩo megũkwarĩrĩria generation-inĩ yao, nĩo ndatua nabii, nĩo ndatua ndungata na ngombo cia wĩra waku. Aya matigũikara ũrĩa megũkora thĩ ĩtariĩ, megũikara ũrĩa kiugo gĩaku gĩtariĩ na ũrĩa kiugo gĩaku kĩhana. Aya atano moimĩra, Roho Mũtheru wa Ngai aroiga nĩ kũrĩa ngĩana, onao ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndahitha ciana ici ciĩ nda ya manyina mao, ndacitheria na thakame ya Jesu Kristo, ndacikunĩka na itu rĩa thakame ya Jesu Kristo. Wega wa Ngai ũikaragie ciana ici, ũtugi wa Ngai ũikaragie ciana ici, riri wa Ngai ũikaragie atumia aya. Mĩtandiũko yothe ya gĩkuũ, mathĩna mothe makuaga, Jehova mahũthĩrie rũgendo rũrũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa atumia aya, ngĩmatigithũkania na ũru wothe ũngĩmakora thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ugai ameni, ugai nĩ arathime. Rũgamai kanitha mũmambararĩrie moko muge mũrĩ arathime thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Tarora ũcio mũriganĩtie, ona akorwo nĩwe warega kumĩra wĩ mũrathime, mwĩre no tigage guoya, ũkoimĩra hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. Ngai amũrathime na mwĩke wega. God bless you. No ngĩkorwo wĩ hau tondũ nĩ kũrĩkia tũrarĩkia, ũkorwo no wende kũnengerana mũtũrĩre waku kũrĩ Mwathani, ũka nĩgetha tũhoe hamwe. Mũndũ ũrenda kũhonoka, ũke nĩgetha tũhoe hamwe, tũtikahingĩrĩrie chance ĩyo. Ũngĩkorwo wĩ hau na nĩ ũrenda kũnengerana mũtũrĩre waku kũrĩ Mwathani, ũka nĩgetha tũhoe hamwe. Mwathani arogocwo. Rũgamai na igũrũ. Ũngĩkorwo wĩ hau nĩ kũrĩ ndĩrerwo acokera gate-inĩ, nĩ oke nĩgetha tũhoe hamwe. Bwana asifiwe sana. Kaeri cũkwo ningĩ. Aca nĩ gũkaroka. Nĩ aroka? Oh, one kũraihe mũraihu mũno na thĩ nĩkĩo ataroneka. Ngai akũrathime. Reke ingĩre o haha, ũmũthĩ tũrarutĩra wĩra wothe kĩgongona-inĩ. Bwana asifiwe sana. Ũgũgĩthiaga kũ tũigĩte Jesu nĩ Mwathani? Ulikuwa unaenda wapi? Kwani tumekaa sana kama hatujamaliza kanisa? Oh, patia na mtoto. Ngai nĩ tondũ wa tha ciaku na nĩ tondũ wa hinya waku, ndanengera na mũtumia ũyũ moko-inĩ maku. Ndamũtheria na ndamwamũra na thakame ya Jesu Kristo. Ndamũkunĩka na thakame ya Jesu Kristo. Ndamũtigithũkania na ũru wothe wa ndaimono. Ndamũtigithũkania na mĩbango yothe ya ũrĩa mũũru thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na tondũ nĩoiga nĩekwenda kumbũra na kuga Jesu nĩ Mwathani, mwĩyoere wandĩke rĩtwa rĩake ibuku-inĩ rĩa kĩririkano thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ugai ameni. Uga thutha wakwa, wĩtagwo atĩa? Rĩu rĩngĩ Virginia. Uga thutha wakwa, niĩ Virginia Nyambura nĩ ndoka mbere yaku Ngai ngĩhoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe. Njiguĩrĩra tha Mwathani, ũhonokie. Nĩ ngumbũra mawĩhia na maganu makwa, njuge Jesu nĩ ahonokanagia na thakame ya Jesu Kristo nĩ yatheria. Nĩ ndahonoka na ndatua matua mega na marũmu makumbũra na kuga Jesu nĩ Mwathani. Andĩka rĩtwa rĩakwa ibuku-inĩ rĩa kĩririkano thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ ngũkumbũra gũkũ thĩ, nawe ũkanyumbũra igũrũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndahonoka na ndoiga Jesu nĩ Mwathani.
aria mari TV-inĩ na aria mari online, aria othe twoimburanĩra hamwe na Nyambura, Ngai amũrathime na mwĩke wega. Tha no tugi wa Ngai irotwarana hamwe na aria metĩkĩra kumbũra na kuga Jesu nĩ Mwathani. Na nĩ tondũ wa ũtugi na ũnene waku Mwathani, marĩithio matungate no mamenyerere, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya na twacokia ngatho. Semeni amen. Mũnengere microphone ageithie andũ hau kĩgongona-inĩ na twĩre ũrĩa etagwo na kũrĩa oimĩte. Bwana Yesu asifiwe. Rũgama haha no menya nĩ ũkirie kũigana na kanyamũ gaka. Tau nona gaka ũrũgamĩte ũguo ũroneka ũguo. Rĩu rũgama haha woneke wĩ wothe ũtige gwĩtigĩra Nyambura witũ. Haha nĩho ũrĩhunjagĩria. Rũgama haha ũmere ndĩrĩhunjagĩria hau. Mwathani agocwo. Njĩtagwo Virginia Nyambura na ndĩ mũhonoku rĩu na Jesu nĩ Mwathani. No titakũhonoka nĩ ndakũ backslide. Yani nĩ gũcokerera ndacokerera Ngai. Amen. Wale mũhonoku ũkĩgwa. Bwana asifiwe sana. Rĩu nĩ wakĩhonoka. Sawa sawa. Na Ngai agũtongorie. Nĩ ũrĩ mũthuri? Na kantona wĩna tuigana? Kamwe. Okarĩa kamwe. Wĩna mĩaka igana? 22. 22 nĩ ũkuongerera tũngĩ tũnana. Ngai witũ arogũteithia. Ũngĩgakinyia 30 rĩ, nĩ tũrabatara ciana nyingĩ rũrĩrĩ rwitũ rwa Gĩkũyũ, kana tiguo? Ngai akũrathime na twana tũingĩ Nyambura na akũhe mbeca cia gũtũhe. Ndegeithia wĩra mũthuri nĩ ndathimeirwo twana tũingĩ, ndĩtagwo mũtumia wa ciana nyingĩ, family yanyu nĩ ndathime na mũtikaga gĩa kũmahe. Sawa sawa. Mĩaka 22 githĩ ti mĩnyinyi. Agĩkinyia 35 rĩ, githĩ ndegũkorwo na ciana mũgwanja. Mami witũ akuire na mĩaka 36 na agĩkua na mĩaka 36 aciarĩte ciana mũgwanja. Ndarora ndona aiganaga ũũ akĩhika no gũtikĩrĩ na thĩna. Ngai akũrathime Nyambura na gwĩke wega na akũrathimĩre mũthuri na ciana cianyu Ngai acirathime. God bless you. Amen. Nĩ ũguo Monica? Nĩ ũguo nĩ twacokia ngatho. Ngai wa kũrathime Bishop nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra andũ amũkinyĩra obici na etĩkĩra kũu ti kũrathimwo. Bwana atukuzwe. Netĩkĩra njĩra hatirĩ na the nĩ ngũcoka tondũ ũcio nĩguo wĩra wa njĩra ndute. Nĩ ndĩ mũrathime. We wĩ mũrathimwo. We mũririkane. Gacokia ngatho mũno. Nĩ njetereire Charity. Mũririkane Friday ĩno tũrorete twĩ itũũra-inĩ rĩa Njatha-inĩ our monthly prayer. Mũtikariganĩrwo Wednesday twĩkuo nĩ ũndũ wa fellowship itũ nĩ acokereria na oko ndũrarĩ seminar ĩrĩa gũcoka thĩinĩ wa YouTube kana Facebook ya Reverend Rachel na nĩ ũgũkora ũrutani wothe ũrĩa ũrathiaga na mbere no kũrathimwo mũno makĩria. Bwana tukuzwe. Rũciinĩ nĩ ngũthiaga through notebook yakwa na ndekora nĩ ndĩreciragia nĩ njũĩ no ndĩrekorire ndio. Bwana tukuzwe. Koguo no ũikare ũgĩciragia nĩ ũĩ no ndũ. Koguo ĩtĩkĩra mũno mũno makĩria na nĩrona tũrambire hema na tũranĩrĩra tũrauga hema ĩno twamba nĩ yake women of power. Bwana tukuzwe. Na nĩ waigua hema ĩno nĩ yakindĩrwo. Bwana tukuzwe. Hema ĩno nĩ eka kĩ? Yero to haha. Bwana tukuzwe. Araramia hema yako. Namo mihindo. Umeke kĩ? Ye? Atweke kĩ? Umegathe we? Tondũ kĩndũ kĩrĩa andũ marabatara kuma harĩ we mago support ni kurekereria. Kama ningekana hiyo kitu ndani, kuna kitu yote ingetokea, ningeishi kusema niko na dena kioneki no gutire igo ndarekererie kioneki githondekagwo ta kite. Wathondeka kite nduikaraga nayo ni umerekagire. Koguo warekereria kite niguo yumbukaga iguru. Ndikana muthondekete
Aria twina ciana cia CBC nituthondekete tumetengenezako ona ndĩronire twĩ hakuhĩ gwĩtio ng'ombe tumetengeza gina ngari mbona tukuzwe gina ndo nituthondeke no haria CBC rangenia muno na ngaoya muno ithie na mbere ni matuma mucie makerothie imuruge na baba wanyu kana muthambie indo na baba wa hau ni hakenagia muno ni hakenagia ona ndirahoya muno ngina ngenda kurie mwarimu ikuhura nguo ona tukuzwe koguo kaiti ni irekagiririo igathi iguru gukioneki no kurekererio igathi iguru na ngakena muno makiria because women of power ndigukirira hema ni arathukio matamane matamburukio na mihindo ni yahurirwo thi wega koguo hema ino ndingikwama ona ndingithi na ruhuho iko hivyo niko tunongoja hiyo munene ajire iko sawa ucio ungi ndamakagia munene ahetokia basi na ndakajigwe wala tukuzwe atiri undu ngicheridi noka turari na negeni kuma Naikuru andu na Naikuru rugamai mutugeithie imagine wamekuwa huku tangu Thursday nawe urari haria kia 45 ndunoka otindo kiuga ndirenda kurathimo ukai andu a Naikuru mutugeithie imagine from Thursday wana tukuzwe na undu rangenirie na ni muria atumia thaka matinangiete kunjira ndi makomborere hoteli manajire ithurike tukomeja thaini turi igane imagine nawe wathi kundu kuhunjia witagia hoteli no getie kina mahai microphone mageithanie tugeithanie andu a Naikuru tukirekereria na Pastor Margaret. Mwathani agocwo. Amen. Tago Pastor Joyce kuma Naikuru na ndi murathime thiko icio ithatu kiria Ngai andathimite nakio ni ngutwara Naikuru na umaigu uria ndaigua wi karibu sana kuria kwa Dan Karanja na Pastor Margaret Waithira acio nio matutungataga na ngakena ni undu wa undu ucio mwi karibu sana Nakuru. Mwathani agocwo amaritwa ni Flora Muthoni na ni honokete ndirakena muno ni thiko icio ndaikara thini wa kigongona giki ni ndutitwo na kungi kuria ndirahititie ndirera Ngai anjarahure tutungataga kuria mwena wa Naikuru twi ada Pastor Dan na Miss Pastor Dan na Ngai wa moyo murathime. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Mwathani Jesu agocwo. Njitagwo Lucy wa Ruguru kana Mama Kim na nyumite Naikuru na pastor wakwa ni Pastor Dan na Pastor Margaret na he kiugo kindeithagia thiini wa Isaia ati anirira we mutumia thata ni tondu ciana ciaku ni nyingi. Mwathani agocwo ati araramia hema yaku no gucie ikingi. Mwathani agocwo ni tondu ri ni ihinda ria kwararamia hema yaku nigetha Mwathani ekire kiria arenda. Mwathani agocwo ni tondu hema citu ni tuciikirite maundu maria matagiriire. Mwathani agocwo na niokio ara turehete haha nigetha atuiturure kiria gitagiriire ekire kiria kiagiriire. Mwathani agocwo ni tondu turi atumia a nguvu. Bwana asifiwe. Kana we nduri wa nguvu? Ni wa nguvu na the a woman of integrity. Bwana asifiwe. Ni tondu wa Ngai. Ne Ngai witu amurathime na mwike wega na muturie wendo ucio na tukanyitanagirira
twina ikuru tukamuhoera na inyu mugatuhoera nigetha tugacamanagia kaingi na Ngai witũ amũrathime. Amen. Mwathani agocwo. Amen. Mwathani agocwo rĩngĩ. Okwa marĩtwa rĩngĩ njĩtagwo Margaret Wangeci na ndĩ mũhonoki na ndĩ mũtumia wa twana twĩrĩ. Nĩ tũracokeria Pastor Monica ngatho nĩ ũndũ wa gũtwarika. Ndiroĩ na nĩ ndona nĩ Ngai mũnene atĩ gũtirĩ ũndũ umaga Ngai na thome, mothe mekĩkaga kwa wega wake. Niĩ nĩ gũcokeria ndĩracokeria ngatho ona thikũ icio tũrĩtwo nĩ rwagĩ tondũ nĩ tũrĩtwo wega biũ. Niĩ ndĩreraga Ngai angĩkorwo maya mothe marekĩka kwa wega waku, ngumo na ũgoci gũcokerere. Ngai wa muoyo amũrathime na amwĩke maũndũ mega. Amen. Amen, amen. Mwathani agocwo. Mwathani agocwo rĩngĩ. Ona ni hakwa nĩ gũcokia ngatho nĩ tondũ wa kibari kĩa Ngai. Mwathani arogocwo. Kibari kĩa Ngai nĩ gĩtwaranĩte na ithuĩ ona gwĩtĩkĩrĩka atĩ no twĩcirio handũ tũtiroerera tarĩ o kawaida. Mwathani arogocwo. Ũguo nĩ ngĩenda gũcokeria Bishop John Gĩthire ngatho, Reverend Rachel Wangari na Pastor Monica ngatho nĩ ũndũ ona wa kĩoneki gĩkĩ kĩega. Mwathani arogocwo. Ithe twamwende Gĩthie ona ndĩramwĩra nĩ tũthiĩ wiki ĩngĩ. Bwana asifiwe. Ithe ti kaũndũ kega. Ũguo tũthaithanĩre kĩoneki kĩu tondũ atumia nĩ marora maũndũ-inĩ no nĩ kwaga kĩ? Kwaga ũmenyo. Mwathani agocwo. Pastor Monica Ngai akũrathime. Ithuĩ tũtigĩtwo wega. Mwathani arogocwo. Na timu yothe ĩrĩa ĩrũgamĩte matirĩ manoga gũtũrugĩra. Ngai amarathime. Mwathani arogocwo. Na tware nginya na transport manager. Ngai amũrathime. Ndaranogaga. Tũgatukĩrĩrwo. Ndaratigaga atatũkinyĩtie na agatũgĩra. Bwana asifiwe. Ithe mũtiona tũrarĩ abata inyuĩ. Ithe mũtiona ũguo. Mũrathimwo mũno ona kanitha wa Gĩthũrai 44. Inyuothe mũrathimwo. Nĩ gwĩtĩkĩra ona inyuĩ tũkorwo twĩ hamwe na inyuĩ. Mwathani arogocwo. Tondũ rĩrĩa mũngĩerirwo tũrarika andũ ana ikuru, rĩngĩ nĩ mũngĩanugunire hau, muge aca no nĩ mwetĩkĩrire. Ngai amũrathime mũrĩ andũ a bata. Mwathani arogocwo. Na mwatwĩta rĩngĩ no tũrĩũkaga andũ matugwo wega matiendaga gũtĩra handũ hau Pastor Monica. Na nĩ twamũkaribisha ona inyuĩ thĩinĩ wa itũra rĩa Naikuru. Nĩ twendete ageni ona ithuĩ. Tũtungatagwo nĩ Pastor Dan hamwe naniĩ Pastor Margaret na nĩ twendete ageni. Ngai amũrathime na akorane na merirĩria ma ngoro cianyu. Asante. Wow, mũrathimwo. Andũ matoĩ, andũ aingĩ nĩ moĩ Pastor Dan. Ũcio nĩ mũtumia wake Pastor Margaret. Tũrarĩ nake nĩ ararĩ guest speaker witũ thikũ icio ciothe ithatũ. Bwana atukuzwe. Atumia twĩ mbere. Mwebere na no muikarite thi. Ona ni ndona kondo haha. Kai turaumagaria ageni atia? Na kondo. Kai mwamaka. Ukai turathime andu ana ikuru na ithuĩ rĩrĩ tugie na kĩ na igweta rĩega. Githĩ tiguo tũtigagĩtigithĩrĩrio hau sawa sawa. Kĩondo gĩkĩ tũtigĩgĩcokio ũguo na tũtiĩmacokia mũciĩ ũguo. Githĩ tiguo? Ukai ũkĩinaga tumia. Mwebere. Tumia mwebere. Tumia mwebere. Na nĩguo mũrĩ andũ a bata. Tumia mwebere. Ngũria mwĩraga nĩkĩ. Hihi mwĩhotagia nĩkĩ. Na nĩguo mũrĩ andũ a bata. Tumia mwebere. Ngũria mwĩraga nĩkĩ. Hihi mwĩhotagia nĩkĩ. Na nĩguo mũrĩ andũ a bata. Tumia mwebere.
negwo mbure andu abata tumia twibere tumia twibere na negwo mbure andu abata tumia twibere athuri mutiratutindikiriria ona mutirageithia Pastor Dan athuri mutitumane ngeithi wekuria tumangeithi kwi Pastor Dan tumia mwebere twetereire athuri matume ngeithi kwi Pastor Dan athuri more afata wow Naftali niwe twetereire utume ngeithi Jimmy niwe twetereire utume ngeithi wow Bwana tukuzwe iko sawa simuende ni wewe hiyo ni kazi yako ni sawa sawa wow Bwana tukuzwe ona ndina inokothe ndaririkanwo mwamito ni adirika ajira koguo nona ndaneana kinene ndaririkanwo koguo hindi wingi ndaneana kinene fio ndaririkanwo na kinene wana tukuzwe koguo ndaraihia ngaraihirio wana tukuzwe mwamito Ngai akurathime rugo thera aya turathimane maundu mega turathimane lathima mundu athira mundu maundu mega turathimane lathima mundu athira mundu maundu mega turathimane lathima mundu athira maundu Jehova arokurathima na kumenyagirire Jehova arotuma uthio wake ukwarire na gukinyagirie wega wake Jehova arogutirira githithi giake na atume ugiage na thayo Jehova arokurathima rathima mundu ungi Jehova arokurathima na kumenyagirire Jehova arotuma uthio wake ukwarire na gukinyagiria wega wake Jehova arogutirira githithi giake na atume ugiage na thayo rathima ucio ungi mwire Jehova arokurathima na kumenyagirire Jehova arotuma uthio wake ukwarire na gukinyagiria wega wake Jehova arogutirira githithi giake na atume ugiage na thayo turathime aria twina nyitanira nao thiini wa Theophilus TV thiini wa YouTube na thiini wa Facebook tumere atiriri na kumenyagirire Jehova arotuma uthio wake ukwarire na gukinyagirie wega wake Jehova arogutirira githithi giake na atume ugiage na thayo marathime ringi umere na kumenyagirire Jehova arotuma uthio wake ukwarire na gukinyagirie wega wake Jehova arogutirira githithi giake na atume ugiage na thayo amen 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 rege amen amen
Amen. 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 Jehova arokurathima na akumenyagirire. Jehova arotuma uthio wake ukwarire na gukinyagiria wega wake. Jehova arogutirira githithi giake na atume ugiage na thayo. Jehova arokurathima na akumenyagirire. Jehova arotuma uthio wake ukwarire na gukinyagiria wega wake. Jehova arogutirira githithi giake na atume ugiage na thayo. In Jesus. Bwana atukuzwe. Kidogo irio ndirona ni set hari aja tukwambia na athuri aitu ni tukwambia nao. Koguo athuri aitu nio makwambiriria macoke maumwo thutha ni atumia a ciana, macoke maumwo atumia a ciana no maumwo thutha ni atumia akuru, macoke maumwo thutha. Theophilus TV, Murata wa Ngai.